Niĩ by the way Na ndikoretwo nginya he ngĩbuata. ndeto itanaheana nĩ ndauga niĩ Ruthi ananjethera athuri, ndikũriganĩrwo kuga, na ananjĩra atĩ ndagĩa mwana ndikararicage, nĩ arĩnyonagia kũrĩa tũrĩthiaga gwetha athuri tũkarĩha nyũmba, na akanjĩra ũrĩa ye akomaga akomagia itĩ cia ngari agekwo nĩ arũme, atĩ to mũhaka ũrĩhe rumu, ona mbeca icio cia rumu ũngĩkĩrwo ngari-inĩ no ũcikie mũhuko na wĩke ũndũ ũngĩ nacio. Sawa. Eh, na kuna msichana hapa by the way Sonko alimsaidia. Yes. Na nataka kuambia alisaidiwa aje. Aka kademu kanaitwa Karo. Tunaka promote sana juu nika hustle. Mimi nakapenda vile kana hustle. Si ati nakapenda kwa mambo ingine kimapenzi, hapana. Juu ni mtoto mdogo. Anafikiri age ya my daughter. Lakini tunapenda kukamenta. Tunamuta ka sisi tunamweka sufuria. Sababu alikuwa na muhindi fulani akimfanyia kazi. Sasa ule muhindi huyu alikuwa kama mboshi kwa nyumba, house help, tuseme house help, house manager. So ule muhindi bahati mbaya akapita na huyu nafikiri kwa kitchen ama kwa sitting room. Ball, akabeba ball. Akazaa na akamruka. Sasa hivi tunamwendesha mbio kotini ndio asaidie mtoto wake. Basi tunampenda. Anakuwa na customers wengi hapa, si mimi peke yangu. Sasa tunampromote sana na ako active pia TikTok kila mahali. Eh, badala tuliona kwa TikTok ukinunua avocado hapo. Kabisa. Wow. Wow. Sawa. Acha kuja. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ wa kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũkinyanĩirie na tũgaceracera na ũmũthĩ twĩ haha Kiambu Road na nĩ matunda tũrarĩa o ta ũguo ũrakĩona. Twakora kairĩtu haha gakĩendia macungwa na twakiuga no wega tũkĩkarĩa tũkĩrĩe nako na tũgĩkaiga kena kaũndũ kangĩkĩenda kwaria na twakiuga ithuĩ tondũ tũgĩkorwo tũgĩthiaga tũkĩrĩ o wĩra na indo cia wĩra tũgĩkorwo nacio rĩ, twakiuga no wega tũgĩkaigue karakĩenda kuga atĩa, karakĩenda kũmenyithia bũrũri atĩa, kana karakĩenda gũkĩnyitithania bũrũri, kana nĩ cai karakĩenda kũheana. Ũrĩa mũrakĩmenya cai nĩguo tũragĩkorwo tũkĩnyua thikũ ici, kĩndũ ũrabatara gũkorwo nakĩo no cabaci. Na rĩu haha kĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩa nĩ macungwa. Ici ciĩtagwo macungwa? Ciĩtagwo pixies na imported oranges. Pixies na imported oranges. No na tarĩ tũragĩrĩkia gũciria mũno nĩgetha ngo ndakĩmeria rĩ, nyambe nengere mũruna wakwa mũgeithie. Niĩ ndĩmwĩre njĩtagwo Karanja wa Gatũa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media. Ĩni nake amũgeithie na atũmenyithie nĩ atwĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, hamujamboni. Ũrakĩnjita atĩ icio karĩ gĩtheri. Rĩu rĩ, nĩ wakĩmenya rĩu anga nĩ imported pixel. Wauga ciĩtagwo ũguo? Ciĩtagwo imported pixies. Pixel, yes. Pixies. Nĩkĩo twĩ na goro ũguo. By the way gaka kamwe karauma kena goro ta karendio ta thahabu. Koguo mwĩroreri, karibu sana thĩinĩ wa channel citũ Kikuyu Online Media. Mũno mũno twĩna Kikuyu Nation, twĩna Chuma Moto, twĩna Kikuyu Star TV, twĩna Kikuyu Magic TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgĩcerete gũkũ mwena wa Kiambu Road. Ũndũ wa mbere, kairĩtu gaka ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ ũtakonire gagĩkorwo gagĩ trend mũno, na nĩ harĩa twagĩkĩonire gagĩkorwo gagĩteithĩrĩrio nĩ Sonko, nĩko kendagĩria Sonko matunda. Tũrakĩenda tũmenye atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka mamenyanire atĩa na Sonko? Gatũhutĩrie o hanini, kaira tũkĩingĩrĩte kũrĩ maũndũ marĩa tũragĩkĩonire online magĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩ trend. Mbere nene rĩ, reke kambe kamũgeithie, na gatwĩre getagwo atĩa na gekaga atĩa. Karibu sana. Oh, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Carol Junior Official, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa wĩini, na rĩtwa rĩakwa rĩa gũciarwo njĩtagwo Carol Jerry Macharia. Yes. Kuma kũ? Nyumĩte Gatũndũ North. Yes. Nyumĩte Gatũndũ North, kũndũ gwĩtagwo Gakowe. Maybe briefly no ũtũtarĩrie inyuĩ mwamenyanire atĩa na Sonko, briefly, tondũ rũgano rwaku andũ nĩ makĩiguĩte, no nĩ ũndũ wa mũndũ Ipipirĩ, ona tanakinya kũu no ambe atwĩre atĩrĩrĩ, ona matarĩ marakĩonana na Sonko, no ambe atwĩre aumĩte Gatũndũ North atĩa, tondũ gũkũ thaa ici tũtirĩ Gatũndũ North. No Thaa ici twĩ atũtarĩrie. Kiambu. Ĩĩ, kana nĩ thukuru wa rĩngĩ wakĩciarirwo ũgĩcoka ũgĩũka Gatũndũ gũkũ, no ũtũtarĩrie karũgendo kau gothe. Oh, niĩ nyumĩte Gatũndũ North, kũndũ gwĩtagwo Gakoe. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ aciari akwa na kũu nĩkuo ndereirwo. Gatũndũ North ĩ harĩa Gako, ĩ Gatũndũ North ĩ mwena wa Kiambu bado mwena ũyũ tũrĩ, na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gakoe. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo kuo. Mami etagwo Sarafina Wairimũ na baba etagwo Joseph Macharia. Yes. Na ũgĩthoma? Gũthoma ndathomeire Gakoe Primary, ngiuma Gakoe Primary ngĩthiĩ St Anne's Academy, ngiuma hau ngĩra my dad kũu gũtirangenia, akĩndwara Right Vision, ngĩcoka gũthoma kũrĩkia nĩ ndathire thukuru wĩ Mũrang'a wĩtagwo Kĩũnyũ Girls. High School. Kũu nĩkuo ndathomeire secondary. Yes. Nĩ warĩkia secondary, ũgũthiĩ kũ? Ndarĩkia secondary, okay, my dad thaa icio ndarĩ na ũhoti mũnene ũguo, koguo ndambire kũndwara College of Rate. So ndambirie wĩra wa hoteli Kahawa West, kũrĩa ndandĩkĩtwo nĩ mũndũ. Wĩra ũcio ndaruta, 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 ngĩkenio nĩ wĩra wa hoteli, ngĩambia gũthomaga kahora, gũthomera kũruga, to mũtumia ũcio arĩ chef. Ndathomagĩra hau NIBS Ruiru. Rĩu nĩkuo ndathiaga mũthenya ngathoma, ngathomera indo iria ngathomera maũndũ ma kũruga na kĩ na kĩ, na nginya ngĩmenya kũruga biũ. Yes. Na ngwĩhoka no ũreka mathabu ma mũndũ kĩrĩa ararĩa haha. Eh. Ndĩrona no mũndũ aragwa akauma narĩo. Tũikaranĩtie haha na imported pixel na ndĩrakwa cina cama. Rĩu rĩ- Mũndũ arahutia ĩmwe akaigua gũthiĩ na mbere na gũcirĩa. Rĩu rĩ, nĩ wagĩthomera NIBS, nĩ warĩkia. What next? What next? Ndathoma ĩ, nĩguo nda niĩ personally ndahingũrire mũkawa. Arĩa mananjona Kahawa West, nĩguo ndahingũrire mũkawa wakwa Kahawa West, na ngĩanjia kwendia irio na mandathi, na nilikuwa nauza all types of food in mũkawa-inĩ ũcio. Yes. Ha, rĩu nĩ wakĩendia, gũgũthiĩ atĩa nginya mũkawa ũkĩhinge na ũkĩingĩre wĩra wa matunda? Niĩ nĩ ndakinyire handũ na ngĩona wĩra wakwa nĩ ũrathiĩ thĩ mũno, tondũ nĩ nĩ ndĩrenjitegemera kũrĩha nyũmba na kĩ. So nĩ ndatiganire na wĩra ũcio na ngĩcemania na mũrata akĩnjĩra, ũka ngũtware Kasarani ũkarute wĩra wa kwendia wine and spirit. Yes, ngĩendia wine and spirit. Ngĩkinya hau ngĩanjia gũthiĩ short cia mathabu hau hapa na pale. Customer nĩ okire, nĩ agũrire, nĩ athire na mbiru ya 5,000, mwene nĩ arenda mbia. Wanyuaga kana short ũrathiĩ nĩkĩ? Short ndĩrathiĩ tondũ customer aroka akahenia, akua njohi, akanjĩra Wĩ akarĩa mũrĩu. rũciũ. Ndĩ sober. No mũndũ akĩendia wine and spirit no nginya akorwo nĩ arakunda. Aca, niĩ ndiakunda, ndarĩ mũhonoku. Ndwakundaga pure. Mũno? Gũkunda wanjĩria kũ? Ndiakunda, we, niĩ ndiakunda. Oh. Wakundaga mũno? We, niĩ ndiakundaga, yes. So niĩ nĩguo ndonire mwene mũkawa ũcio, mwene wine cio nĩ tũrahĩtani mũno, na ngĩtigana wĩra ũcio, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa hoteli harĩa Family Bank ya Kasarani. Yes, na ndandĩkwo hau nĩ mũkawa mũnene, we, nĩ mũkawa ndendagia biũ, na nĩ mũkawa ndarĩ na favor nginya ya Ngai. Hau nĩho ndonanĩire na the love of my life, Mwarabu wa kuma Egypt, nĩho okaga kũrĩa. Kũrĩa Jesu arĩ kana? Ĩĩ. Jesu arĩ kũ? Niho my husband, okay, let me say my husband, my ex husband, niho my ex husband okaga kũrĩa irio, na hau niho twacemanĩirie na kĩanjia oka akandigĩra gatipu, oka akandigĩra gatipu. Atĩ nĩ wa kuma kũ? Aimĩte Egypt, kũrĩa Cairo. Kwĩ mũndũ wa Egypt ũikaraga gũkũ Kenya? Yes. Eh. Aha, thiĩ na Aumĩte mbere. kũrĩa Cairo, nĩguo baba mwana wakwa twamenyanire na ngĩona nĩ aroka. Botige. Ona ndagĩtuĩkire baba ningĩ rĩu ningĩ na husband na kĩ. Niĩ ndarigwo atĩrĩrĩ, niĩ ndatigaga gĩkũnengera gatipu. Gatipu nĩho tũkinyĩte. Ah, No gatipu. gatipu kana nĩ gatipu na gatipu? Nĩ katip anengeraga, katip aheaga katip. Ta rĩu oka, ta rĩu okorwo arĩa irio cia 2,000, akanengera 2300, 300 ngacokia mondo. Yes. Ehe, agĩkĩneo gatip, gatip, gatip. Gatip, gatip. Rĩu kumania na hau, after sometimes nĩguo ndambirie ndahoirwo kanamba. We, ndahoywo kanamba ĩ, tũkĩanjia gũchati, akĩnjĩra nĩ arĩ mũtumia kwao no Kenya ndarĩ mũtumia, na nĩ arenda kũ ona ndanjĩrie ũhoro wa kũhikania thaa icio. Anjĩrire nĩ ena kambuni nene Mombasa Road, na nĩ arenda gũthiĩ ndĩmũrutithagie wĩra wa kwendia imported things. Imported things nĩ tondũ endagia stainless sufurias, carpet, fridge, itĩ, indo ta icio nĩcio endagia godown-inĩ ĩyo yake, nĩ yake na his brother. So godown ĩyo yarĩ na indo ta icio. Rĩu icio nĩcio twambirie kwendia, na ciarĩ cia ripa mdogo mdogo. Koguo okorwo nĩ ta fridge waneagwo, twakũneaga ũkaruta deposit, tũgoka tũgoka gwaku na tũgeka maũndũ mangĩ. Rĩu niĩ nĩ ndarĩ manager. Tũgacoka rĩu tũgacoka rĩu tũgagwĩtagia mbeca kahora kahora. That's what we were doing. No tũtakinyĩte hau, mwĩroreri, kenjoke haha rĩ, mũthuri ũyũ wakwa anjĩra atĩ anjĩra thiĩ nyone kambuni ĩ. Nĩguo ndathire ngĩona kambuni na akĩnjĩra nĩ ekũhe wĩra. Koguo ngĩtiga wĩra ũrĩa ndarutaga harĩa mũkawa, ngĩthiĩ ngĩanjia kũruta Kĩrabu kana oh, nĩ wathiĩ mũkawa mũnene? Rĩu mũkawa. Rĩu ndĩ mũkawa-inĩ. Niĩ anga njohi ndiũĩ nĩkĩ tũrorania, ehe. Rĩu niĩ ndĩ mũkawa-inĩ, nĩguo my husband anjĩra thiĩ nyone wĩra wake nĩguo menye kana nĩ ngũhota. Na nĩguo ndonire wĩra wa my husband, na ndona wĩra wa my husband, nĩguo my ex husband nĩguo anyandĩkire. Na after that ndona wĩra na ngĩona nĩ mwega, na nĩ nderwo nĩ ndĩrĩhagwo gathate harĩa ndĩrarĩhagwo 15,000, na nĩ ndona gathate. Amba No ũtige ũrege. Gũkũ wambia kũmwĩta my husband, my husband, my husband, my husband, my husband rĩ, kaĩ wathiĩ hau wĩra kamũka wathiĩ wĩra already mũhikanĩtie? Ah, oh, sorry, nĩ ndĩramwĩta my husband tondũ nĩwe wacokire gũtuĩka my husband. Ah, nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, kethi kahora, nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndaima harĩa mũkawa-inĩ nĩ ndathire na ngĩona wĩra, na wĩra ũkĩngenia, na wĩra wangenia, nĩguo ndamwĩrire the next day ona ndikũroka kũrĩa ngũthiĩ gwake. Ndokĩra rũcinĩ, ngĩharĩria, ngĩthiĩ wĩra, ngĩruta wĩra, ngĩona nĩ mwega na ngĩona nĩ ndĩrona customer na ndĩna favor kumania na hau. Guys, nĩguo ndacokire ngĩka atĩ nĩguo ndacokire tũkĩanjia kwaragia. Mũthũngũ ũrĩa akĩanjia kũnyumagaragia kuma Mombasa Road akanginyia town, niĩ ngahaica ngari cia kaca. Ũguo nĩguo twambirie, akanyumagaragia o mũthenya. Na ngari yake? Ĩ, na ngari yake. Na kumania hau nĩguo andũ mambiri kũnjĩ makuona ta hena kaũndũ wĩra-inĩ, ngĩona andũ nĩ manji kũnjũria ciũria. Nĩguo rĩu ũcio my ex husband anitextirie ũtukũ akĩnjĩra, "Caroline, I want to marry you." Ngĩmũria atĩrĩrĩ, Na gĩthũngũ? Nganjĩria na gĩthũngũ tondũ nĩ mũthũngũ. "I want to marry you." Ngĩmũria atĩrĩrĩ, "How can you marry a person you have met and yet even amjaka a month and you want to marry her?" Akĩnjĩra atĩ, "I have seen you severally staying in that hotel, so I can marry you." Ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩguo ndamwĩrire na ndamũcokeirie, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo ndamũcokeirie ngĩmwĩra, "Let me go and think, then I tell you." Akĩnjĩra ndĩmwĩrange haraka nĩguo okorwo ndiramwenda agĩethe mũndũ. He ngĩhũrĩra my mom, akĩnjĩra okorwo nĩ mũthũngũ nena mbeca, we ndũgate Anguka nayo. opportunity. Anguka nayo. Ĩ, atĩ? Okay, my mom nĩguo anjĩrire okorwo nĩ mũthũngũ nena mbeca ĩ, opportunity comes one in life. Amba ũtige, rĩu wamũhũrĩire, wahũrĩire mamu wa mama yo mamu ũkĩmwĩra atĩa? Ndahũrĩire my mom, ngĩmwĩra, "Mamu, hena mũthũngũ ũrĩa ũranyandĩkire wĩra ĩ, mwene kambuni ĩyo aranjĩra nĩ aranyenda." Mamu wanyu nĩ wamwĩrire mũthũngũ ũcio nĩ arĩ mũtumia kwao Cairo? Yes, nĩ ndamwĩrire. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Karo, ndũkararice, okorwo mũndũ ũcio nĩ aragũteithia tondũ mũtumia wake ndarĩ Kenya ĩ, waikara hau ĩ, wambe ũteithĩke, wĩnyitĩrĩre, ũthũkũma thũkũme kambuni ĩyo, tondũ ningĩ wamũrega egũgũbuta nginya wĩra." Yes. Ũguo. Atĩ? Na we rĩ, mamu wanyu agĩkwĩra maũndũ maya mothe rĩ, we nĩ wambĩte kũigua kĩwendo thĩinĩ kana we no mbeca? Ĩ, nĩ ndanjĩtie gũkĩigua tondũ kwĩna mũndũ mwerũ. Amba ũtige, rĩu hĩndĩ ĩyo agĩkwĩra nĩ "I want to marry you" rĩ, hena ũndũ mwekĩte? Aca, tũtiĩkĩte ũndũ. Nĩkĩ? Eh. Kahĩndĩ nothe mũrathiĩ ngari-inĩ mwaragia atĩa? Nĩkĩ mwakorwo mũgĩka? Ngwĩciria nĩ anjĩtigagĩra, ndanjĩraga. Arĩ mũkũrũ mũno? Aca, ena 35 years, nĩ mwanake mũthansa. Karĩ Gen Z? Rĩu korwo nĩ Cairo? Ĩkorwo nĩ Cairo. Arĩ o gũkũ? Ĩ, arĩ o Kenya, Mombasa Road. Sister yakwa ena mbia? Mbeca enacio wega. Nĩ mwatiganire? Ĩ, nĩ Nĩ twatiganire. arenda kũ adapt ciana. Ndiũĩ. Two Two bouncing bouncing baby boys twĩ haha no tũ adapt. Ehe. Ũtuĩke mami witũ. Ĩ. Ĩ. Sawa, tũgĩthiĩ na mbere na Ehe. story. Yes, rĩu Nĩ nĩ mamu wanyu nĩ akiuga mamu wanyu nĩ akwĩra usilalishe? Eh. Mamu wanyu akwĩra usilalishe? Mama wangu aliniambia nisiralishe. Karĩ nje mamu wanyu karĩ Mami karĩ tũ ti young. Gen Z, no rĩrĩ Nĩ he maũndũ mangĩ tũrora. Ta imagine hikĩtio nĩ gĩthuri na gũkũ kĩnguithagie mboga Atĩ ũhikĩtio rũcinĩ. nĩ niĩ? Ũngĩrauga chuma moto rĩmwe atĩ waikio nĩ chuma moto ũtũrage gũkũ ũthiaga na ime. Tũrĩrĩ. Anguithagie mboga rũcinĩ. Ehe. Eh. Rĩu nĩ waria na mamu wanyu na nĩ ũgũcirarice, rĩu mũthũngũ ũkũmũnengera feedback ĩrĩkũ? Mũthũngũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, "It's okay." Mũthũngũ kũigua it's okay, ndathiĩ wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Thoni nyingĩ. Ndeciragia nĩ ngũinũka. Anjĩrire tũthiĩ tũgethe nyũmba ona ndikarute wĩra. Atĩ mũgethe nyũmba? Nĩ agũikara tondũ Aya. aikaraga na brother ciake. Ngĩnjĩra tũgethe nyũmba. Nĩguo twathire hau Eastmart ya Gĩtengera, tũkĩona one bedroom, tũgĩkombora the same same day, tũkĩgũra indo ciothe cia nyũmba. Noguo nĩguo na ndathiĩ kũu, ndirikana ndacokire nyũmba yakwa ya Kasarani kũgĩra indo, ndiacokire rĩngĩ. Ũguo nĩguo ndahikire. Ũgĩthiĩ na ũgĩtugwo nĩ mũthũngũ ũtukũ ũtukũ ũcio mwakombora nyũmba, nyũmba njerũ, wendo mwerũ, mũtumia mwerũ, mũthuri mwerũ. Na gatiba njerũ. Ĩ, Yes, gatiba na njerũ. gatiba njerũ, true. No ndĩakĩrĩ njerũ mũno? Yarĩ njerũ. Eh. Yathometwo? Gatiba, ah, Nĩkĩ ũrariganĩrwo maũndũ ma bata we? Kaĩ nĩkĩ kana nĩ koguo rĩu ũtukũ ũcio maũndũ magĩgĩka atĩ? Maũndũ makĩhappen. Ehe. Ehe. Things Makĩhappen. happen. Rĩu- Na rĩu- mũgĩkĩhikania niĩ niĩ no nyende ũndũ ta ũcio nĩ gũkũria ndĩrenda gũkũhikia yes or no okorwo ndũrenda njethe mũndũ ũngĩ ũkaiga ke ndĩcirie ndagĩka 20 ũkaiga nĩ ndeciria ndaiga yes mũthenya ũngĩ tũgoka tũgetha nyũmba tũkahikania tũgatũrania na mũkĩhikania ũguo rĩu Rĩu no Juma Moto thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ we ndũrĩ mũthũngũ. na We no ndingĩona mbeca na ndingĩona mbeca cia gũkombora nyũmba ũguo no wetereire mĩaka 10 we. immediately. Yes. Rĩu rĩ yes nĩ mwakĩhikania. Alafu Twahikania ĩ, nĩ twambire, okay, nĩ twendereire na wĩra na after twenderea na wĩra o ũrĩa twarutaga ĩ, rĩu niĩ ũmenye rĩu rĩu niĩ rĩu tondũ rĩu nĩ twatuĩka nyũmba mũrĩ my husband anjĩra tondũ we nĩwe ũramenya kĩrĩa gĩtarĩ wĩra-inĩ, koguo we nĩwe ũrĩthiaga tene na after wathiĩ tene ĩ, ũkamenya kĩrĩa gĩtarĩ wĩra-inĩ ũkande. Koguo rĩmwe niĩ ndatigaga my husband toro ngathiĩ coka ngĩona atĩrĩrĩ andũ nĩ gũteithania. Kĩ imagine atĩrĩrĩ mũthuri ena wĩra na wĩra ũyũ nĩ mũnene na ndĩna andũ aitũ gĩcagi arĩa makoretwo makĩrĩa thĩ arĩa makoretwo na ndĩna andũ aitũ gĩcagi arĩa makoretwo makĩrĩa thĩna. Koguo hau niho ndaugĩire atĩrĩrĩ ngiuga ndĩna andũ aitũ gĩcagi niĩ ndathire gĩcagi ngĩthiĩ ngĩoya my cousin erĩ na ngĩoya my friend ũmwe ngĩmarehe Nairobi. Ũmwe akĩanjia gũikaraga gwake acio angĩ erĩ magĩkombora nyũmba. Ũmwe aikaraga gwakwa acio angĩ erĩ magĩkombora nyũmba. Ĩĩ twaikarire na my husband 4 years no 4 years itiakinyire wega ndikuga nĩ ciakinyire wega. But estimation yangu it was twaikarire na my husband 4 years but that is the estimation ndikuga atĩ yarĩ 4 years direct. So niĩ naigua ndagĩra andũ aitũ nĩ ndamarehe kambuni-inĩ. My cousin ũmwe nĩ ndamũrehe nyũmba. My cousin ũmwe wakwa my cousin ũyũ ndarehire nyũmba ndangenagia tondũ athiaga akagũra bangi agoka makagucia na my husband. Arĩ mwanake? Arĩ ndem. Yes. Athiaga akagucia bangi rĩu ngamakora makĩgucia ngarakara no ngauga atĩrĩ tondũ nĩ cousin yakwa na nĩ ndĩmwendete na nĩ mũndũ njũĩ so I will not ask her ngatigana nake. No ndageragia rĩmwe kwarĩria my husband ngamwĩra atige kũgucia bangi na we nĩ ũkĩoya arabu nĩ akũgucia bangi. Tamba ũtige rĩu by the way your husband rĩ mwaragia ruga ĩrĩkũ? Twaragia English no niĩ nĩ njũĩ Kĩarabu nĩ twaragia nake Kĩarabu tondũ nĩ abundithagia na nĩ ndamũbundithagia Gĩkũyũ. Rĩu nĩ amenyate Gĩkũyũ? Yes, alikuwa anajua Kikuyu. Rĩu we rĩ cousin yaku nĩ mũirĩtu nĩ na ũkamũ rĩu hĩndĩ no ũgĩthiĩ wĩra wamatigaga nyũmba na your husband? Asa cousin yakwa taumaga nake tondũ most of the time most of the time twarutaga wĩra nake na rĩmwe na tondũ nĩwe wahũra nguo rĩrĩa arahũra nguo nĩguo ndamũtigaga nyũmba. Yes, no thikũ ici ingĩ tuothe tondũ tũtiakĩrĩ na mwana mũnini atĩ ndĩngiuga atĩ ndamũtigagĩra mwana ĩ thikũ ici ingĩ twathiaga nake wĩra-inĩ. Yes. Oh, hĩndĩ ĩno nginya ndwagĩte mwana hĩndĩ ĩno ũkĩmũtiga mwathiaga wĩra-inĩ no he nĩguo waratigaga nyũmba. He rĩmwe ndamũtiga siku zenye alikuwa anafua nguo na cleaning general ya hao ndo nilikuwa namuacha tondũ ona ndingĩahotire atĩ kũmũtigaga nyũmba hĩndĩ ciothe na gũtirĩ wĩra. So most of the time twathiaga nake wĩra-inĩ ageka cleaning cia wĩra na akaruta wĩra bado. Yes. Rĩu hĩndĩ ĩno wamũtiga kũhũra watiga your husband kũu? Yes, ndatiga my husband nyũmba. Magakĩgucia bangi. Magakĩgucia bangi no nĩ ndatrustĩte my cousin mũno to an extent alafu nĩ ndoĩ boyfriend yake so I didn't know anaweza fika mahali he sleeps with my husband. Aya. Gwakinyire handũ hata hau. Magucĩtie bangi kana? Tũkwaria rĩu hau nĩho ndĩrenda tũcoke. Okay, nĩ twagĩikarire mwaka wa mbere tũkĩrutaga wĩra wa kerĩ tũkĩrutaga wĩra wa gatatũ tũkĩrutaga wĩra. Mũrĩ ona cousin yaku? Yes. Kaĩ ũtamwĩra ĩkombore nyũmba na nĩ ĩrakĩrĩhwo? Wakana ndũkĩhorere wakana ĩ hau nĩguo ndagĩire ihu rĩa kahĩ gaka gakwa getagwo Shazri kamwarabu kau gakwa na ndagĩa ihu rĩa kahĩ kau ĩ ndarĩ na ndaikaraga okay nĩguo mũthenya ũmwe ndaugire Ngai rĩrĩa arenda mũndũ amenye kĩndũ Ngai no mũhaka eke ũndũ nĩguo mũthenya ũmwe ndokĩrire ihu rĩakwa rĩarĩ rĩa mĩeri 3 ndokĩrire ngĩthiĩ kwa my aunt gũikaraga Kasarani na ndathi kwa my aunt ũcio wĩikaraga Kasarani ĩ ndathi kwa my aunt ũcio wĩikaraga Kasarani ĩ nĩ nderire my aunt niĩ my aunt ndaigua thamiri yakwa ĩkĩnjĩra kwĩna kaũndũ karathiĩ nyũmba gatarĩ kega tondũ nĩ ngũtigĩte my cousin akĩnjĩra angĩkorwo thamiri yaku ĩrakwĩra ũguo we wĩ ino inũka nĩguo ndainũkire ndainũka ndathiĩ ndakorire iratũ cia my cousin hau nja no ndahingũra mũrango ndionire cousin sitting room na ndionire cousin yakwa bedroom yake ndahingũra bedroom ya my husband nĩguo ndamakorire toro Makĩgucia bangi. Tũmakĩgucia Magĩka bangi ũrĩa- ĩgucagĩrio kĩrĩa gĩtanda-inĩ. Ndamakoria magĩka ũrĩa andũ agima mekaga. O ũrĩa mwekaga na your husband. Eh, ũrĩa twekaga na Na my irũge ihu. husband kamũira ngĩe ihu. Ũguo nĩguo Ehe, ndamakorire ũgwĩka atĩa rĩu? Ndamakora tondũ kwarĩ ũtukũ, kwarĩ kĩndũ thaa 3 ĩ. Ngĩona ndaruta vurugu ndĩna Amba ihu. ũtige. Kawathiĩ kawathiĩte kũrara kũu kwa your aunt. Aca, nĩ ndathiaga na njoke. No na my husband aikara akĩhũrĩra. Akĩnjũragia umefika wapi, ngamwĩra I'm coming. Ndaheni my husband ona ndirainũka. Oh. Yes, I lied to my husband ndirainũka. Akĩnjĩra, okay, it's okay Caroline, if you're not coming, maybe you'll come tomorrow early in the morning because of the work. Because of the work, that's what my husband told me. Rĩu kuma Akĩmenya karũa kahũa nĩ kerua. akĩmenya kahũa nĩ kerua. Rĩu niĩ ndoka. Rĩu na no nawe rĩ ko ũtahũthagĩra hakiri wone ũmatigĩte tu your husband na your cousin na cousin nĩ mũirĩtu na your husband nĩ kijana kwanja mwarabu. Na arabu we nĩ makoragwo me indo we nĩ mũ handsome. We ndweciragia kĩ? My husband ndamũtrustĩte mũno na ndieciragia onokorwo nĩ ndeciragia no anichiti, ndieciragia no anichiti na mũndũ wa family. Yes. Rĩu Rĩu wakĩmakora. nĩ wamakora me in act. Ina. Nĩ ũkũreka marĩkie kana ũgwĩka atĩa? Ndarakarire ngĩringithi mũrango ngĩthiĩ ngĩikara sitting room na ngĩhumbĩra. No before nginya hau nĩ ndoete kahiũ na ngeciria gwĩtheca, ngĩcoka ngĩoya kahiũ ngĩkaiga thĩ. Auma Ngĩthiĩ, my agũkwĩra atĩa? husband okire agĩthaitha, cousin yakwa okire. My husband aimire ihenya, agĩthiĩ akĩhinga mũrango na akĩhũrĩra soja na akĩmũne cabi. Akiuma akĩũra. Aca, agĩhinga nyũmba nĩguo ndikore na akĩhingũra ndirica akĩnengera soja cabi. My husband e thĩiniĩ, akĩhinga mũrango na akĩnengera soja cabi. Yes. Ndarugire Arĩria gwathire. Ndaugire tiwe. Scenario ĩyo. Oh, scenario Scenario yothe rĩu niĩ rĩu. ngĩona ndaburuga haha nĩguo gũtuĩka kĩndũ kĩũru, na tondũ my husband ndaiguaga Gĩkũyũ wega ĩ, ngĩhũrĩra my mom ngĩmũhe karũgano kau. Mamu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Karo mũndũ ndaimaga gwake ta kĩri, ikara kũu ũtigĩre nĩ wamũiya mbeca na nĩ woya kĩndũ kĩngĩgũteithia. Okay, ti kũiya mbeca, let me use the good word. I like your mother. I like your mother. No, Harĩa hambere ũmenye Ndoria Kikuyu Star atĩrĩrĩ. hambere kũmwĩrĩte atĩrĩrĩ Anguka nayo. ndũkararicie anguka nayo. Ĩ. Haha ngĩ nĩwamwĩra mũndũ ndaimaga gwake ũguo amba ũiye mbeca. Ĩ. Mami wanyu nĩ mwega. Ara rĩguo ndĩrarigwo no wende kũ adapt nake. Mami wanyu ena mũndũ. Ndarenda mũndũ. My mom ndarenda mũndũ. Ũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo rĩu my mami tũigire atĩ tiga wauma na kĩndũ ndũkaumia ũguo ta mũndũ mũgũrũki atĩ ũtaramenya kũrĩa ũrathiĩ, kĩrĩa ũkũhota kuoya woe. My husband tondũ nĩ amenyete nĩ ngũra rũcinĩ rũu nake okĩrire ahenetie ndĩmũne pin ya account yakwa, akĩ withdraw mbeca ciakwa ciothe. That's what he did. Na niĩ Kĩroko? Yes. Na akĩmenya nĩ ngũra Anga warĩo oka we. Arĩo ng'ombe. Wakĩneanire pini na nĩ wamũkora. Wamũkora. Ndaigua nderwo nĩ my mom ũtukũ ũcio ndĩtue kĩrimũ na ndikamuonie handũ ndĩrathiĩ. Na niĩ ndieciragia ũguo nĩguo gũgacoka gũthiĩ. Rĩu kumania na hau nĩguo ndatigirwo ngomete hau. Ngĩkoma hau niĩ nĩ ndakomakomire hau ndĩna stress. My husband akĩnjĩra ndige kũrakara athiĩ angũrĩre kĩndũ gĩa kũrĩa. My cousin okĩrire rũcinĩ tene agĩthamba agĩkua nguo ciake agĩthiĩ. Rĩu niĩ tũgĩtigwo niĩ na my husband nyũmba. Rĩu tondũ nĩnderĩtwo nĩ my mom ndikaume ta kĩrimũ nĩguo rĩu my husband agĩthire akĩgũra irio agĩũka akĩruga tũkĩrĩa breakfast agĩthiĩ wĩra, niĩ ngĩmwĩra ndirathiĩ wĩra, akĩndiga nyũmba. Rĩu ndatigirwo ngiururia, ndethaga mbeca no ndiagire kuona kĩndũ 40,000 cihithĩtwo nyũmba. Yes. Na ndona mbeca icio 40,000 cihithĩtwo nyũmba ngĩcioya na ngĩcihitha. Ndacihitha na ngĩcoka indo nĩguo ndakamenye. Ndaikarire thikũ 3, thikũ ya gatatũ ĩ nĩgetha eciri ndirora ĩ tondũ ndendaga bange nguo ciakwa nĩgetha hote kũgũra ĩ, tondũ ũndũ wa mbere anjĩrĩte okorwo nĩ ngũthiĩ kĩndũ gĩothe angũrĩire nginya nguo ndige, yani thiĩ ũguo itarĩ na kĩndũ. Akaunti yaku twambe tũcoke hau thutha hanini yarĩ na mbeca cigana? Ndiagĩte 300,000 ũguo. Coke ũre na 40 tu. Thiĩ na mbere. Rĩu kumania na hau nĩguo ndekire nĩguo ndekire atĩrĩrĩ, nĩguo ndetha ndaciona ngĩcihitha, no niĩ nĩ ndamũririe kĩ gĩatũma arute mbeca, akĩnjĩra atĩ mbeca icio arenda kũgũra indo cia wĩra no nĩ ekũnjoke. Plus bitterness yakwa yarĩ igũrũ nĩ gwĩtua ndetua. I was trying to control the bitterness na nĩ ndonaga no thece mũthuri ũcio na kahiũ, koguo nĩ ndarĩ na pressure cia kweheranga nyũmba ĩyo itanahiũkĩrwo, na nĩ mũĩ ũrĩa mũndũ ena ihu akoragwo na mahasira maingĩ. Yes, kumania na hau nĩguo rĩu ndahotire nĩguo rĩu ndahotire gwĩka atĩ Nĩguo ndahotire thikũ ya gatatũ twathire tũkĩmũgũrithi shopping nyingĩ o ya almost 30,000. Tũgĩũka tũkĩmĩtiga nyũmba. Athiĩ wĩra agĩciria agĩciria kũngora nyũmba, acoka ekorire na ma shopping make hau. Niĩ nĩ ndabangĩte indo na ngeta ngari na tũkaumĩria na tũgathiĩ. Nginya shopping ndwakuire? Ndendaga kũmũcinithia nĩ machungu marĩa ndarĩ namo. Wakĩmũcinithia na wakĩmĩtigire o kũu. Na wĩ mũrute 300,000 na wathiĩ na 40. Rĩu wathiĩ na 40,000 peke yake? Ona wĩ hinya. Acio ndambiri maica nacio. No before nyanjĩtie maica nĩ ndambire ngĩthiĩ gĩcagi ta wiki ta ithatũ ũguo. Koguo nona gĩcagi nĩ twarĩarĩire mbeca icio na cũcũ na kĩ, nĩ ndagũraga kĩndũ gĩetio mũciĩ. Na kazi nĩ ũcio waku. Kazi Kazi ũcio wakwa nĩ mwaririe na nake? nginya mũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona rĩngĩ, ona ndingĩenda tũcemanie. No nĩ njũĩ nĩ maragia nake. Ehe. Yes. Rĩu wagĩthiĩ gĩcagi na wacoka ningĩ wagĩcoka taũni. Ĩ ndoka taũni ndathire harĩa Zimmerman, ngĩkombora nyũmba na ngĩambia maica, ndanjirie kwendia matumbĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa kũrwara na kĩ, nĩ ndaremagwo gũthiĩ kwendia matumbĩ, ngatinda nyũmba toro rĩmwe. Na no Wĩ mũritũ? Rĩu ndĩ mũritũ, rĩu ndĩ na ihu rĩa kuma mĩeri 6 ũguo, mĩeri 6 ĩna hau ũguo. So nĩ ndarĩ na stress nyingĩ mũno. Na niĩ ndakinyĩte handũ ngageria nginya kũnyua ndawa. No ngacoka ngona atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa ena maica na ndiũĩ agatuĩka kĩ. So nĩguo ndathire kwĩ kanitha-inĩ kũrĩa ndathoma synagogue, ngĩerethera mũhunjia witũ thĩna wakwa na agĩ feel mũno kũringana na situation ĩrĩa ndarĩ. Ndarĩ na stress biũ. Akĩnjĩra niĩ ngwamba gũkũhe mbeca cia gũthiĩ kũ ndathiaga synagogue Hope Kasarani, gũkũhe mbeca cia gũthiĩ kwamba kũgũra irio, wambe ũrĩe, ũcoke ũgoka mũthenya mũna. Na mũthenya ũcio ndathire nĩguo mũhunjia ahũrĩire Ruthi wa mamu na akĩmwĩra oke maranĩrie. Amba ũtige gũkinya kwa Ruthi wa mamu, no nĩ gũcoka hau o thaa ici. Kaĩ nyambe ngũrie rĩ, ndiũĩ kana no mind wĩna mĩaka igana thaa ici? Ndĩna mĩaka 25. Kawahikĩte wĩna mĩaka igana? Hikĩte ndĩna 23. Watũhenia we. Wagĩikarĩte kĩhiko mĩaka 4. Watũhenia. Ĩĩ tuge ma. Wahikĩte wĩna mĩaka igana? Athiĩ tũtigane na cia mĩaka. Haya, sawa. Ah, nĩ wa mĩaka 16. Mũrũ nĩ wagĩkorwo ũkĩigua. Ehe, sawa, tũthiĩ na mbere. Nĩ wathiĩ kanitha rĩu nĩ wetĩrwo Ruth wa mamu. Ĩĩ, nĩ ndetĩrwo Ruth wa mamu, na after gwĩtĩrwo Ruth wa mamu, Ruth nĩoka nĩangeithia, twaikara thĩ, nĩ kũringana na ũrĩa nyonaga mũtumia ũcio social media, nĩ ndakenire mũno ndona Ruth, nĩ ũrĩa ndamwendete apart from ndĩmuonete. Niĩ ndakenire mũno nĩ kũmuona. Ndakena mũno nĩ kũmuona, nĩguo mũhunjia atwĩrire, nĩguo mũhunjia atũikaririe thĩ, akĩnjĩra njerethere Ruth ga story gakwa, na nĩguo nderetheire Ruth ga story gakwa. Na after kũmwerethera onake ndonire nĩ ahana ta feel situation ya, tondũ ndarĩ na ihu, ndorete gũciara, nginya nguo cia mwana ndirĩ, stress nĩyo ĩyo, nyũmba no ndĩrarĩha, koguo na mbeca iria ndĩrona harĩa ndĩrarĩha nyũmba ngetiga ũguo na kwĩgiginyania na kĩ, so nginya nguo cia mwana ndingĩafordire. Amba ũtige kamũtaragia na ithe wa mwana gũkĩmwĩra ũrĩa ihu rĩragĩkũra. Ithe wa mwana nĩamenyaga wĩ mũritũ? Yes, nĩamenyaga, na nginya akanjia ũgũrũki wa kuga atĩ ihu ti rĩake twĩke DNA, no ngoro-inĩ yake nĩamenyaga nda nĩ yake tondũ ndaimĩte gwake ndĩrĩ ona ihu. Yes. Koguo no mwaragia? Niĩ tũtiaragia mũno tondũ nona rĩu anyitĩrĩirwo nĩ my cousin, rĩu my cousin endaga ngĩherithio. So nĩakenaga mũno rĩrĩa tũtarĩ in good term na my husband. Yes. Rĩu nĩ wathiĩ kanitha-inĩ na nĩ wagĩtĩrwo, nĩ wakĩheana rũgano rwaku. Gũgũthiĩ atĩa? Na Ruth nĩetwo na nĩoka na nĩerwo, na Ruth nĩaiga atĩ nĩtũkũingĩra live, atĩ atumia arĩa managerera thĩna wakwa nĩmekũnjigua na nĩmekũndeithia. Nĩguo twarĩkirie mũhunjia akĩnjĩra njikare hau nja marĩkanie na Ruth. Ruth aima ĩ, akĩnjĩra tũkũinũkania nawe, niĩ nyambe nyinũke ngarore ciana, gĩthaa gĩa thaa 10 ũguo nĩguo ngũka gwaku, nĩguo nginya atumia a USA makorwo mahorerete, nĩguo tũingĩre live twĩke live. Nĩguo Ruth wa mamu okire, okire na Uber actually, ndarĩ nyũmba ngĩmuona ndĩ kũrĩa igũrũ, ngĩikũrũka ngĩmuoya hau thĩ tondũ ndamũhete direction ya kũrĩa aroka. Ngĩthiĩ ngĩmuoya tũgĩũka, tũkĩingĩra live, ngĩheana rũgano rwakwa, ngĩra andũ ndirĩ na nguo cia mwana, na ndipo niliambiwa tu pin number na tũkĩambia gũcangithia. Okay, guys, ndĩmwĩraga ngiuma nyũmba, okay, twĩ kwakwa nyũmba twĩna Ruth, nĩ twahotete kũhothithia 20,000 kĩndũ. Kũringa andũ no matũmaga bado, no harĩa twakinyĩtie, twakinyĩtie 28, 23 harĩa twakinyĩtie. Tũgĩkinya bara ngĩigua Ruth aiga atĩrĩ nĩ ciakinya 30, akĩnjĩra okay, twĩ nyũmba ĩ, akĩnjĩra atĩ, Ruth akĩnjĩra nĩ ciakinya 38. Twĩ live-inĩ mũtumia ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna nguo ingĩhe kairĩtu gaka cia mwana, ngoragwo na beauty shop haha Zimmerman. Na nĩguo twahothithi twahothithi twathiĩ twahothithi twahothithi mũno twathiĩ harĩa ĩ, twathiĩ harĩa nduka-inĩ ya mũtumia ũcio wa hau Zimmerman, niĩ nĩguo twakorire mũtumia ũcio, tũkĩmũgeithia twĩna Ruthi, tũgĩkena. Okay, agĩtwĩra atĩ arenda gũtũhe nguo cia mwana na atũheire ka unisex kamwe, receiving set. Icio ingĩ akiuga twĩgũrĩre, na nĩguo Ruthi acokire live rĩngĩ. Ndio maana Ruth Eh, kabisa. Ruth alirudi live tena. After Ruth gũcoka live ĩ, nĩguo erire andũ nĩ twĩ haha wĩ nduka-inĩ, tũrenda mũcange nĩguo tũgũre kĩrĩa tũgũre, as in to buy hizi vitu. Tũkĩgũra bagi, tũkĩgũra receiving set igĩrĩ. Mũtumia ũmwe hau live akiuga atĩ kana kanenehaga na ihenya, Ruth ndũkagerie kuoya nguo nini mũno cia mwana. Yes, Ruth ndũkagerie kuoya nguo nyingĩ cia mwana. Nĩguo rĩu andũ tuoyaga nguo, andũ makĩrĩhaga, tuoya nguo, andũ makĩrĩhaga, tuoya nguo, andũ makĩrĩhaga. Okorwo nĩ kĩndũ tuoya, andũ makarĩha. Okorwo nĩ tũnyamũ twa gũkaba mwana tuona, mũndũ akauga nĩ ngũrĩha, icio nĩ cigana, akerwo akarĩha. Okorwo nĩ bagi ya mwana nĩ 2005, akauga mũndũ akarĩha. Ndirikana ona nĩ ndirikanaga mũndũ ũrĩa warĩhire bagi etagwo Mwangi, nĩ mũndũrũme. Then from there, then from hau nĩguo Ruthi endirwo nĩ mũndũ ũngĩ live. Ruth, tondũ kairĩtu kau karoneka nĩ ihu rĩu nĩ rĩnene, ndũgagatige thi nako. Nĩguo twathire na Ruthi wa mamũciĩ, na twathiĩ na Ruthi wa mamũ tukũ ũcio, ndiũĩ nĩkĩ moranire na mũirĩtu wake wa wĩra, tondũ ndarĩ mũgeni, ndingĩaingĩrĩire story ciene. Ruthi akĩra mũirĩtu ũcio wa wĩra rũcinĩ okĩre aume na nguo ciake athiĩ. Rĩu niĩ nyũmba tũgĩtigwo na Ruthi. Ruthi mũthenya wa mbere ngĩikara, mũthenya wa kerĩ ngĩikara, mũthenya wa gatatũ ĩ, akĩanjia kũnjĩra atĩ ndendaga mũndũ ũratinda thimũ-inĩ, social media, atĩ ndikarekondi maũndũ make kana ma ciana ciake nyanjie gũpost social media. Ngĩmwĩra niĩ mama ndingĩka ũguo kũringana na hau wanginyia. No ũtukũ ngĩmwĩra nĩ sawa. No thikũ ya mbere twakinya nĩ twaingĩrire live ũtukũ ũcio na tũkĩhothithia na tũkĩhotherwo. Thikũ ya mbere mbeca ciahotheirwo thimũ-inĩ yakwa. Thikũ ya after tũkĩrũga mũthenya ũmwe, mũthenya ũcio ũngĩ tũkĩingĩra live, na arĩa marĩ live nĩ moĩ nĩ ũguo ndĩrauga nĩ ma. Nĩ twaingĩrire live, na twaingĩra live tũkĩhothithia mbeca. Twahothithia mbeca ĩ, okay, twahothithia mbeca ĩ, Ruthi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rũcinĩ nĩ tũgũthiĩ kũgũra cati cia mwana Kasarani. Akĩnjĩra atĩ ndĩmũtũmĩre mbeca iria ndarĩ nacio thimũ-inĩ. Ngĩmũtũmĩra innocently. Ndamũtũmĩra ĩ, akĩnjokeria 8000. Ndamũtũmĩra, anjokeria, akĩnjokeria 8000, akĩnjĩra atĩ anga ndĩhe, akĩnjĩra atĩ ndĩhe iraĩ cia mwana na andũ nĩ Ruthi atũmire ngagũre iraĩ na ndĩna post icio. Ngĩmũtũmĩra, ngĩmwĩra indo iria ndagũrire. Ngĩgũra kĩraĩ kĩa mwana, ngĩgũra baby shop, ngĩgũra wipers, yani nĩ ndagũra, ngũrire indo na mbeca icio aneire. No twaimire na Ruthi nyũmba, tũgĩthiĩ, akĩndiga Gĩthũrai agĩthiĩ maũndũ make na ngĩgũra mbeca icio andũmĩire. Kumania na hau Akwĩrire ũmũtũmĩre mbeca iria ciothe ciarĩ thimũ-inĩ? Eh. Wamũtũmĩire mbeca cigana? Ndamũtũmĩire 28,000, yes. Agĩcokeria? Akĩnjokeria inyanya, agĩtigwo na 20, yes. Ũthiĩ na mbere. Yes, na kumania na hau andũmĩra, andũmĩire, ndamũtũmĩra 20, ndatigwo na inyanya. Inyanya icio icio ndagũrire indo iria anjĩrire. Na kumania na hau nĩ ndacokire kwa Ruthi ũtukũ ũcio, tondũ nĩ twacemania hau Gĩthũrai Little Chef, na tũgĩcoka nake gwake nyũmba. Na twacoka na Ruthi gwake nyũmba ĩ, Ruthi tũkĩingĩra Ruthi mũthenya ũcio, ũtukũ ũcio nĩ twaingĩrire live, na twaingĩra live ĩ, rũcinĩ rũrũ rũngĩ akĩũka akĩnjĩra, ngĩmwĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ agĩũkĩra agĩthiĩ, akĩndigĩra ciana. Niĩ ngĩũkĩra, agĩtiga anjigĩra indo cia kũruga hau, ngĩrugĩra ciana, ngĩthambia nyũmba, ngĩka maũndũ moke. Akinyire ũtukũ thaa 9 mũrĩu. Niĩ ndona nĩ mũrĩu, niĩ ndeciragia nĩ kũndũ aima gũ perform. Ndona nĩ mũrĩu, niĩ ndiatindanĩire nake. Ndoire mũrĩngĩti ngĩthi toro, akĩnjũkĩria toro, akĩnjĩra atĩ Karo, ciana nĩ inyuire iria, akĩngũmanagia. Ngĩmwĩra, Ruthi, no njikare itahete ciana iria? Nĩguo ndamwĩrire. Hĩndĩ ĩno mwathiĩte Gĩthũrai na wakiuga nĩ akĩingatire house girl rĩ, Eh. ciana ciatigĩtwo nao? Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ Gĩthũrai, etire mũirĩtu mũkũrinũ itamũĩ. He mũirĩtu etire mũkũrinũ, mimi simjui, ndimũĩ. Hĩndĩ ĩyo twathiĩ Gĩthũrai, mũirĩtu ũcio etire mũkũrinũ ndimũĩ, arĩ na kĩremba. So I don't know the lady. So niwe wokire agĩikara na ciana na twa Nginya rĩu hwainĩ biũ. Ĩ, nginya rĩu okay, hĩndĩ ya kũinũka nĩ twainũkire tene, hatukue tũtiainũki, twainũkire kĩndũ thaa 3, thaa 4 hau. Nau? Na Ruthi. Rĩu niĩ ndathire akĩni drop Gĩthũrai. Okay, twathire na Uber, niĩ akĩni drop Gĩthũrai ngagũra indo, nake akĩthiĩ agĩthiĩ, ndiũĩ nĩ kwathire. Ndarĩkia maũndũ makwa hwainĩ, ona nĩ ndaimire hau nginya ngĩthiĩ gwakwa na ngĩikaikara na ngĩcoka na ngĩmweterera hau Little Chef agĩũka, akĩngũrĩra cai tũkĩnyua na tũgĩthiĩ gwake. Yes, twathiĩ gwake hwainĩ, ngũkinyĩte nĩoka, nĩathiĩ, nĩoka, nĩoka e mũrĩu ũtukũ. Oka hau ndiranyita wega. Okay, Nĩ rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu. Rĩu mũthenya ũcio ũtukũ nĩ twaingĩra live. Ruthi akĩnjĩra tũtikũhothithi na thimũ yakwa, tutumie simu yake, tutumie simu yake kuchangisha. Ndakwa ndatukanĩrwo rĩrĩ haha tũrĩ o haha Gĩthũrai, wathiĩ we nĩ wagũra indo watũmĩrwo 8,000. Mũthenya ũcio nĩguo moinũkire tene? Yes, twainũkire tene wa thaa 3. Na O gũkĩra mũthenya ũcio kwĩ ciana, mũthenya ũcio ciana ciatigĩirwo mũndũ? Ĩhĩ, nĩ ciatigĩirwo madamu mũkũrinũ ũrĩa Mũthenya itoĩ ũcio. Nũ, yes, mũthenya ũcio tũkiuma nyũmba ĩ, Ruthi ndarĩ na mũndũ wa gũtigĩra ciana na ndabataraga kũgũra indo imwe, so he madamu ahũrĩire mũkũrinũ itamũĩ, agĩũka na nĩwe watigirwo na ciana cia Ruthi. Atigwo na ciana na mũgĩthiĩ Gĩthũrai na we ũkĩgũra indo. Ruthi nĩho agacokire agĩkuoya na mũkĩinũka rĩu? Yes, okire hwainĩ akĩnjĩra hau, ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra ndĩ Little Chef, akĩnjĩra, "Mama, nyuaga cai, nĩ ndĩroka." Ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnyua cai, agĩũka, ngĩmwĩra, ngĩmuonia indo iria ndagũra, akĩnjĩra nĩ ndeka wega. Yes. Rĩu nĩ mwainũka? Rĩu nĩ twainũka. Haha gũke mũrĩu nĩkũ? Rĩu twainũka ĩ, twainũka ĩ, ndĩkie, twainũka ĩ, twaingĩrire live tondũ nona nĩ twarĩte, niĩ ndiarĩ mũhũtu na Ruthi ndarĩaga mũno nyũmba, so niĩ ndiarĩ mũhũtu. Akĩnjũria kana ndĩ mũhũtu, akĩnjĩra, "Acha tuingie live, mama." Na nĩguo twaingĩrire live, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũtikũingĩra live, tũtikũhothithi na thimũ yakwa, tutumie yake. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Tũkĩingĩra live, ngĩigua nginya andũ makiuga thikũ 3 kairĩtu gaikara gwaku nĩ kanjia nginya kũ-grow. Andũ makĩanjia gũtũma mbeca. Yes, andũ aingĩ nĩ matũmaga mbeca, ũkaigua nĩ ndatũma 500,000, 2,000, yani nĩ ndaigua Ruthi akĩmagweta, "Thank you so much," agatũma akagweta. Okay, ndiamenyire balance, no niĩ estimation yakwa ya mbeca iria ciatũmirwo ũtukũ ũcio nĩ kĩndũ 15,000, 13 ũguo. Yes, tondũ rĩmwe nĩ ndekaga mathabu ũguo ũguo ngĩtuaga, nĩ ndetuaga tondũ nĩ ndathomaga Ruthi ngamũmenya, koguo nĩ ndetuaga ndiranyita, no nĩ ndaiguaga nĩ kwaiga ngiri, 2,000, 1,000 ũguo. Rũcinĩ rũu Ruthi okĩra ĩ, agĩũkĩra akĩnjĩra ndũma ciĩ hau na kila kĩndũ kĩ hau, ũkĩra ũrugĩra ciana cũrũ. Ngĩũkĩra, ndokĩrire 6, ngĩrugĩra ciana cũrũ, ngĩharĩria ciana kĩndũ gĩa kũrĩa rũcinĩ, ngĩmatherũkĩria maĩ, ngĩmekĩrĩra cuba-inĩ ciao. Then from there, then from hau ciana cigĩũkĩra, ngĩanjia gũcihe. Ruthi agĩũkĩra, agĩthamba, agĩthiĩ, agĩtũtiga, agĩtwĩra tũtigwo na thayũ. Niĩ Mũkũrinũ house girl ndaiguire arĩ kuo hĩndĩ ĩyo? O, twakinya no gũthiĩ athire, nĩ mũndũ ndaiguire Arĩ nginya wao na mũthenya family. ũmwe. Actually nĩ mũndũ ndaiguire nginya na family, nĩ harĩa tarĩngĩ Ruthi nĩ amwĩtagĩra skundi. Yes, so rĩu Ruthi okĩ naigua Ruthi nĩ okĩra rũcinĩ na nĩ athiĩ, okire thaa 9 cia ũtukũ. Niĩ guys, tondũ niĩ ũrĩa ndonaga Ruthi ndiamũĩ, niĩ ndonire mũndũ mũrebi aingĩra, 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 ahĩ ambirie akĩgũthagũtha kosa agũthire na ũru mũingĩ mũno. Ngĩthiĩ ngĩhingũra, ngĩgucika tĩri, ngĩona nĩye, ngĩmũhingũrĩra. Ndamũhingũrĩra ĩ, akĩnjũria ciana ciĩkũ, ngĩmwĩra ciana tũkomete nacio, akĩnjĩra nĩ sawa. Agĩũka, agĩũkĩria ciana, akĩnjũria ciana nĩ irĩire, ngĩmwĩra ĩ, nĩ irĩire. Agĩthiĩ riko, akiuma riko, agĩũka akĩoya ciana ciake, magĩthiĩ magĩkoma. The following day rĩu niĩ nĩ ndambĩtie kũrakara tondũ mũndũ ũyũ aranjũkĩria thaa 9, handũ ha ndokĩra ndamũhingũrĩra mũrango njoke toro ngakome, ndĩrokĩra ambie kũnjũria ciũria, kũni question, arani question like one hour. Hihi ngĩamba ngĩrakara, I'm not a house help, nĩ ngũikarĩire na ciana, nĩ ndĩciĩkire maũndũ mothe, ndũhe time ngome. Ciana icio ingĩgakoma no mũhaka ũ take time wambe ũreke cikome. So ona tũtiakoretwo twakoma tene, twakomire kĩndũ thaa 7, nake nĩwe ũcio o harĩa gatoro kanyitĩra nyakinya thaa 9 nĩoka nĩambia gũgũ question, badala kwa atuache tulale, hiyo maswali atuulize asubuhi. Ndetereire, so niĩ ngĩtiga nake, ngĩthiĩ ngĩkoma. Rũcinĩ ngĩũkĩra as usual, ona nĩwe wanjũkĩririe 6, ngĩũkĩra, ngĩharĩria indo cia ciana nĩguo ciana cikiuga nĩ gũkĩra ngorwo thambĩtie nyũmba na kĩ na kĩ. Ciana cigĩũkĩra, ciokĩra ĩ, Ruthi agĩũkĩra akĩnjĩra ona nĩ ahũrĩrwo thimũ, ndegũikara, nĩ gũthiĩ arathiĩ. Oka ũtukũ okire akĩambia kũnjĩra, akinya akĩkora ndirenda kwaria na ndirenda story nyingĩ, akĩanjia kũnjĩra, "Karo, ona ciana ciranunga mai moko." Ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Ruthi, no hake ciana ciaku mai moko surely ũkĩndora ũguo?" Ũguo nĩguo ndamũria, "No hake ciana ciaku mai moko?" Ngĩmwĩra ciana ndatinda nginya ndĩcithambiri mũthenya. Niĩ ndambiri kũrĩra. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ Ruthi ũrĩa ngwĩka kesho asubuhi mimi nitatoka kwako. Akĩnjĩra twarie tũnine maũndũ. Ahũrĩire mũirĩtu ona ndimũĩ wĩtagwo mtoto wa dadi, makĩaranĩria, akiuga neo thimũ. Ndaneo thimũ nĩguo twaririe, ngĩhũthia ngoro. Ndahũthia ngoro ĩ, rũcinĩ Ruthi rũcinĩ nĩguo nderire mtoto wa dadi ũrĩa Ruthi aranjĩka, arandigĩra ciana kuma rũcinĩ nginya ndaratiga ndeithia wĩra, niĩ ndĩrang'ang'ana na ciana. Ciana ici no ũthiĩ ũgathambie nyũmba, mwana oke ateng'erete tairo-inĩ ũgĩthambia nyũmba agwe aunĩke wĩrwo niwe. Koguo gũtirĩ ũndũ arandeithia. Ndũkarĩre kaĩ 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 twambe nĩgetha wambe ũhorerie ũtige kũgamba kũrĩra rĩ. Kaĩ wandĩkirwo maid? Ti maid nyandĩkĩtwo Ruthi, maybe ti ka maid ona ka innocent. Na thaa ici thaa ici wĩ mũritũ mĩeri Rĩrĩa ĩigana? Mũritũ nginya nda thaa icio ndĩ nda ya mĩeri 8 ndorete gũciara, ndakĩrĩ mweri wa mũico ndorete gũciara. So guys, nĩguo nderire mtoto wa dadi, mtoto wa dadi Ruthi andigagĩra wĩra mũritũ mũno. Niĩ ndĩ na ihu, njũkĩre rũcinĩ thambie nyũmba, thambie indo, ndugĩre ciana, na ndirĩ maid. Na mũndũ oka rũcinĩ hwainĩ handũ akũ appreciate nĩ ũrĩa ũramũrutĩra wĩra mwega, arokĩra akanjia kũruma gũkũruma agĩkwĩra ciana ciranunga mai moko. Niĩ nĩ ndarakarire mũno nĩ ũhoro ũcio, na mtoto wa dadi akĩnjĩra mũndũ agĩteithio endaga kũũmĩrĩria, kira kairĩtu Ngai no agakũririkana. Na nĩguo ndekire, tondũ madam ũcio nĩ ani advice, ona ndimũĩ nginya mũthia, ona ndiũĩ ahana atĩa, ndimũĩ, no nĩ ndaririe nake na thimũ na njarĩria nĩ ndaiguire na ngiuga na ngĩtiga kũinũka na ngĩenderea gũikara kũu kwa Ruth. So the following day ndokĩra rũcinĩ ngĩ mess up kanyamũ karĩa ndathambirie nako indo tiko kagĩrĩirwo gũthambia indo. Ruthi ma nĩ anumire ũru mũno, akĩnuma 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 akĩnuma. Niĩ ngĩmwĩra Ruthi reke thiĩ. Ruthi rũcinĩ rũu rĩngĩ Ruthi arĩ na bitterness na niĩ ndokĩra ngĩthambia indo na kanyamũ karĩa gatagĩrĩire. Ruthi okĩra ĩ, ambirie kũnuma bado. Ngĩmwĩra Ruthi no njũkĩre 6 gũthambĩria indo na ndikũmenya ndathambia na kanyamũ karĩa gatarĩ kwanji kũnuma. Niĩ ngĩkira ngĩtigana nake tondũ mtoto wa dadi nĩ anjĩrĩte horere. Ũtukũ ũcio Ruthi akĩingĩra live rĩngĩ, twaingĩrire live maita matatũ ndĩ kwa Ruthi. Ũtukũ ũcio Ruthi akĩingĩra live, tũkĩhothithia, tũtiaikarire live mũno, tũkĩhothithia andũ makiuga, Ruthi akĩanjia kuga andũ menderee kũgũra nguo cia mwana tondũ kairĩtu ke hakuhĩ, thikũ no cirakuhĩrĩria, andũ menderee kũgũra nguo cia mwana. Andũ makĩambia gũtũma andũ makĩenderea gũtũma mbeca. Rĩu mbeca ciratũmwo thimũ-inĩ ya Ruthi. So niĩ ndamwĩra cia mbere ndaiguĩte ciarĩ ngiri 15 na nĩ mũraigua bado nĩ ndamũtũmĩire ngiri 20. Ici ciatũmirwo mũthenya ũngĩ nĩ ciatũmirwo no ndiũĩ ciatũmirwo cigana. So sijui, but nilikuwa nasikia ngiri, 2,000, 1,000. Yes. Ndũkũmũria. Ndamũragia akandora ũru ngakira. Afu ndĩ gwake mũndũ ekwene mtu akiwa kwa wenyewe ũngĩũri mũndũ kĩũria akũrore ũru ndwagĩrĩirwo gũcokia rĩngĩ. Ndamũria Ruthi ciatũmwo cigana, ndamũragia akandora ũru, akanjĩra, anjũragia atĩ we ũrenda gũciara ĩ kana ũrenda kũmenya nĩ mbeca cigana ciatũmwo. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũciara na kũgũrĩrwo nguo cia mwana, bas acha mdomo. Ũguo nĩguo nderagwo. We wĩrĩtwo ũguo ĩ ũngĩka atĩa? Acha mdomo. Niĩ no gũkira ndakirire ngĩtigana na story. Rĩu thikũ ya kana ĩ Ngai nĩguo Ruthi okire ũtukũ, okire ũtukũ akĩ okire ũtukũ e mũrĩu piũ piũ, na ndokire wika mũthenya ũcio nĩ ndirikana, mokire na mũtumia warĩ mũrĩu piũ. Mũkũrinũ. Ĩhĩ, hĩndĩ ĩyo Ruthi ekĩrĩte, okire ũtukũ ũcio ĩ ekĩrire ngũbia ya red na mũbuto wa jeans. Kĩremba. Akĩruta, ndambire kũmaka tondũ oimire bedroom ekĩrĩte ũguo. Akĩnjĩra Karona ndũkanere mũndũ atĩ ithuĩ aini a kĩgoco ĩ nĩ twĩhithaga mũno, tũtiendaga kũmenyeka, atĩ rĩu harĩa ndathiĩ tondũ ingĩthiĩ na kĩremba nyonekane rĩngĩ nĩ ngũchoma, nĩkĩo ndekĩra ũguo. Waumire na mũbuto? Ĩĩ, aimire bedroom na mũbuto, niĩ ngĩmaka, ndamuona ngĩmaka tondũ ona ndiaigaga nĩye nĩ kũrĩa ndamakire. Nĩguo aumire akĩnjĩra atĩ mũtigwo na thayũ, kwarĩ kĩndũ hwainĩ, agĩtwĩra tũtigwo na thayũ na ndore ciana wega. Guys, niĩ nĩndomĩrĩirie maũndũ maingĩ kwa Ruthi tondũ Ruthi nĩ mũndũ wa drama na nĩ mũndũ wa gũtinda akĩruma mũndũ, na ndaikaraga na mũirĩtu wa wĩra. Ona airĩtu aingĩ nĩ mokĩte inbox yakwa kũnjĩra. So niĩ rĩu nĩguo Ruthi wa mamu aumire agĩthiĩ. Aumire agĩthiĩ na mũbuto ũguo. Auma athiĩ, ũtukũ ũcio nĩguo acokire e mũrebi biũ. Na ũtukũ ũcio Shoni nĩguo athiĩ, mũthenya nĩ twambĩte tũkahĩngĩcana. Na ngamwĩra atĩ niĩ Ruthi rũciũ nĩngathiĩ gĩcagi, niĩ ngwenda gũciarĩra gwitũ gĩcagi. Akĩnjĩra Karo ni sawa mama, okorwo waiga ũkwenda gũciarĩra, no before ũthiĩte ũhũrĩre landlord ũmwĩre anjokerie mbeca iria ndamũnengerete 5,000. Nĩ ndaririkana Landlord ũguo. waku? Ĩĩ, landlord wakwa. Ndinauga hau Nĩarĩhĩte Paul. nyũmba? Ruthi nĩandĩhĩire nyũmba 5,000. Ũmũhũrĩre before umĩte kũ wĩra na Nyũmba warĩha mbia cigana? Ndarĩha 5,000. So Ruthi nĩarĩhĩte 5,000 cia nyũmba. Ngĩmũria atĩrĩ, Ruthi nĩwe warĩhire mbeca icio kana nĩ andũ a- na nĩ andũ a- nĩ andũ a social media? Akĩnjĩra atĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩrĩo rĩahũthĩkire gũkũhotithĩria mbeca, so wĩtie mbeca icio. Na ngĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrakũrutagĩra wĩra thikũ icio ciothe almost mweri mũgima, ndĩrarĩ mũirĩtu wa wĩra ĩ kana ndĩrarĩ ũ? Akĩnjĩra atĩ ndikwenda kũmenya, ũcio nĩ mũcene wakwa. Anjaragĩria ũru ma. Ruthi ona harĩa arĩ nĩ ũrĩa wanjaragĩria ndĩna Na the hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Okay, nĩ gũcokia kĩũria kĩu. Nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ, nĩguo Ruthi hĩndĩ ĩyo nĩ anjaragĩria ũru mũno, akĩnjĩra njoke, ngĩmwĩra nĩ sawa. Na ngĩmenya tondũ nĩ ndamenyaga Ruthi ĩ, na agĩcoka akĩnjĩra kĩndũ kĩngĩ, ũtige nguo iria ciothe ndĩrakũgũrithĩirie cia mwana, ũthiĩ ũkagũrĩrwo nguo nĩ cũcũ wanyu. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ndoire Ruthi athiĩ ona ndiekire ũndũ ũngĩ, ndoire nguo icio ngĩcigayani maita merĩ. Ngĩthiĩ ngĩiga, tondũ nguo icio ciarĩ bedroom ya Ruthi, ngĩcokia nguo nuthu bedroom ya Ruthi, nuthu ngĩikũrũka stairs-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩnengera soldier. Ngĩmwĩra soldier nifichie hizi, na ngĩerethera soldier hanini, ndiamwĩrire mũno. Rĩu nĩguo ndahithirie nguo hau. Ndahithia nguo hau ũtukũ ũcio bado, na nĩguo ndarĩ Ruthi oke ũtukũ ũcio na nithi mũthenya ũyũ ũngĩ. Ruthi akinya ĩ, niĩ ndahũrĩire Ruthi ngĩmwĩra nĩ ndĩraigua ruo rwa kũgĩa mwana. Akĩnjĩra sa acha nikuje. Ona ndaikarire akĩrehwo, ndikarehirwo, arehirwo anga nĩ Tony MC kana no, niĩ ndiũĩ nũ wamũrehire mũthuri ũcio, arĩ mũkũrinũ. Oka rĩrĩa Ruthi okire ĩ, akĩndwara thibitarĩ, akĩingĩra life, akĩingĩra life. Twaingĩra ngari-inĩ immediately, kĩndũ kĩa mbere no igua ndinoya nguo iria ndigĩire soldier ndĩcitigĩte hau. Ruthi akĩnjĩra, chukua nguo zenye unachukua twende. Alafu tondũ ndiendaga Ruthi one he nguo ngũnete soldier ĩ, koguo ndendire tũthiĩ tũtoete nguo ici. Nĩguo twathire, nĩguo twathire tũgĩkinya Maserait. Twakinya Maserait tondũ nĩkuo Ruthi andwarire, nĩ ndaiguĩte before tũkinyĩte Warĩ warĩ na ruo rwa mwana? Yes, ndarĩ na ruo. Nĩguo twathire, venye tulifika huko, rĩrĩa twakinyire Maserait, Ruthi nĩ ahothithangĩtie mbeca, ona korwo mũndũ ũcio watũkuĩte na ngari no auge, na akorwo atumia a USA no metĩkĩre kwaria, mbeca nĩ ciacangĩtwo. Nĩguo Ruthi athire akĩrwo reception nĩ 8,000, nomo nĩ 10,000, na CS nĩ 40,000. Ũguo nĩguo Ruthi erirwo. Atigire anjĩra atĩrĩ hau mũrango-inĩ, Karo, juu sitaki watoto wapigwe na baridi, make sure umezaa normal, mi sina pesa ya CS. Imagine, na nĩ ũraigua mũndũ agĩcangithia na rĩtwa rĩaku ĩ, acoke akwĩre gũtirĩ mbeca cia CS, nĩ tarĩ ũrauga. Ndagĩtarĩ athima anjĩria, Karo, wewe huwezi zaa normal, labda uzae na CS. Na nĩguo ndathire nderirwo atĩ njeterere rũcinĩ. Rũcinĩ rwakinya ngĩhũrĩra Ruthi wa mamu, ngĩkora mteja. Ndahũrĩra Ruthi wa mamu, ndakora mteja, ngĩhũrĩra mũrata wake. Mũrata wake nĩguo anjĩrire, Karo, tondũ Ruthi nĩ tũrakũhotithĩirie mbeca na ndĩna wĩra wa atĩ nĩ tũrakũhotithĩirie mbeca ĩ, wethiĩ ũciare 40,000 already nĩ nginyu mbeca icio mwahotithĩtio, no korwo Ruthi nĩakuoya cikinyu 40,000 nĩ wethiĩ ũciare. Nĩguo ndathire ngĩciara na ngĩhũrĩra Ruthi, ndoire thimũ kũmwĩra rĩu nĩ ndaciara. Nĩguo after 30 minutes rĩu njiarĩte, Ruthi ahũrĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Karo, sasa wewe wezi niambia ulizaa, ndĩrahũrĩrwo nĩ andũ gũkũ ngĩragwo nĩ ũciarire. Nonsense. Akĩrenga thimũ. That's what Ruth told me. Ma niĩ ndambiri kũrĩra. Korwo andũ, korwo nginya andagĩtarĩ a Maserait no mauge mokire makĩnjĩra nĩ mwana ũkuongithia kana nĩ kũrĩra ũkũrĩra, ngĩmera ũrĩa Ruth anjĩra. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atumia andũ acio a social media kũhotithanĩria ũkwenda ũtigane nao, tondũ no magũtige ruo-inĩ na magũtige thĩna-inĩ ũmwe mũnene. Niĩ ngĩtigwo ngĩrwo nyongithi mwana na ndĩe, gũtirĩ mũndũ ũranyima irio thibitarĩ, niĩ ndĩe na horerie ngoro, nyambe njongithi kana kau tondũ nĩ kanini. Yani ndiaheaga mwana attention nĩ stress. So ndagĩtarĩ makĩanjia kũnjĩra nipe mtoto wangu attention. Na nĩguo kumania na hau ndacokire ngĩhũrĩra Ruthi thikũ ya kerĩ rĩu. Ngĩmwĩra, Ruthi nĩ ũroka? Mũthenya ũcio wathira ndeciragia Ruthi nĩ egũka kũnjoya. Thikũ ya gatatũ yakinya, Ruthi ndokire. Ruthi ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrĩha mbeca? Ngĩmwandĩkĩra message, akĩnjĩra, pesa niko nayo, nitalipa. Sawa, pesa tutalipa, nitakuja. Thikũ ya rĩu anjĩra ũguo, thikũ ĩyo arĩ anjĩra nĩguo anjĩrie, Karo, he atumia marahũrĩra thimũ ĩ makanjĩra ndigagũteithia. Ngĩmwĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra, akĩnjĩra sijui. Ngĩmoria atĩrĩ, Ruthi, tondũ niĩ nĩ nitũyaine nawe, atumia acio angĩ marakwĩra ndũkandeithie, marakwĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra nĩguo niĩ ndakirire ngĩhũrĩra cũkũra ya Nairobi. Hau nĩho ndahũrĩire cũkũra ya Nairobi, ngĩmwĩra, cũkũra, niĩ Ruthi arandigire thibitarĩ na rĩu ndĩ thikũ ya kana ĩ, ndorete ya gatano ĩ, na ũrĩa aranjarĩria ndinona ta arenda gũka kũnduta thibitarĩ. Akĩnjĩra ke nyambe ndĩmũhũrĩre, ndingĩamba gũka itamũhũrĩire. Nĩguo cũkũra ahũrĩire Ruthi. Ruthi akĩhũrĩra, Ruthi ahũrĩire akĩnjĩra, mũmaraya ũyũ twaciarĩte nawe, ũtinde gũkũ ũgĩthiĩ kũnjambia kũrĩa cũkũra atĩ nĩndĩraregire gũka gũkũruta thibitarĩ. Yes, pesa yako ilitumwa kwa simu yangu, na ona ingiuga ndikũrĩha gũtirĩ kũndũ ingĩtwarwo, na ndũrĩ hakiri mũndũ mũka ũyũ. Ũguo nĩguo anjĩrire, na ũmenyage tũtiaciarĩte nawe, na niĩ ndirĩ thoguo wa mwana ũcio waku. Niĩ ndambiri kũrĩra. Ndambia kũrĩra ĩ, nĩguo rĩu acokire akĩhũra thimũ rĩngĩ, agĩkĩra conference call. Ekĩra conference call rĩ, akĩnjĩra rĩu endaga cũkũra aigue ndĩ, akĩanjia kũnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu o rĩu ũrarĩ kwĩra mũhunjia atĩ, o rĩu ũrarĩ kwĩra mũhunjia atĩ cũkũra nĩ agũtunyire mbeca, rĩu ningĩ nĩ wanjia kũmũhũrĩra agũteithie, rĩu araiga ũguo. Nawe cũkũra ĩ, ũraingĩrĩra maica makwa wĩ taũ, kĩhĩ gĩkĩ, ũguo nĩguo Ruthi wa mamu erire cũkũra, ũraingĩrĩra maica makwa wĩ taũ, kĩhĩ gĩkĩ. Ona ingiuga ndikũrĩha mbeca ĩ, gũtirĩ kũndũ ingĩtwarwo. Karwo ena andũ ao, na ena mũthuri ũrĩa wamũciarithĩtie. Mũtigũtinda mũkĩhe pressure cia ũngui. Yes, nĩguo augire na akĩrenga thimũ. Niĩ ndambiri kũrĩra. Niĩ nĩguo ndambiri kũhũrĩra andũ, ndambire ngĩhũrĩra mũhunjia wa sinago, akĩndũmĩra 10,000, andũmĩire, ndirikana andũmĩire, no nyonaga ta ndiũĩ kana nĩ 15 andũmĩire, tondũ nĩ ndahũrahũrĩire andũ kadhaa na makĩndũmĩra mbeca. Na mbeca iria ndatũmĩirwo ciothe ciakinyire 25,000. No mbiru yakwa nĩ ũguo, tondũ ndaikarire thibitarĩ wiki 3, ndarorete mweri rĩu, ndaikarire thibitarĩ wiki 3. Andũ arĩa ndahũragĩra mbeca wona mũndũ nĩ andũmĩra 5,000, ngiri, na nĩ kũbahatisha. Na guys, before nginyĩte hau niĩ nĩ ndagereire ihinda iritũ thibitarĩ, to mwana wakwa ambiri kũrwara. Arwara niĩ ngĩra ndagĩtarĩ, niĩ mũtikamũthondeke, mamũthondeka mũmenye ndirĩ mbeca, kĩa niĩ akue na mũreke niĩ ngue na mwana wakwa, mamũthondeka mũmenye niĩ ndirĩ na mbia cia kũrĩa. That's what, ũguo nĩguo nderaga mandagĩtarĩ. Mandagĩtarĩ mwana akarwara, niĩ ngarwara, ndarwaraga ngafaint nĩ stress. Kwanza ndokaga ngareherwo bill. Niĩ ndirikana nginya nĩ ndahũrire mũirĩtu wa Maceraiti na nĩ ndagĩtarĩ rũhĩ, okĩte kũndehera bill ĩkinyĩte 70,000, ngĩmũnyua rũhĩ. Agĩthiĩ akĩnjuga kwĩ mwene thibitarĩ, mwene thibitarĩ akĩngora. Akĩnjĩra atĩ we hata siwezi kuongelesha, hata mimi usinichape, unaonekana uko na depression na hata unaweza gonga mtu. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we mũtumia wa Maceraiti anjĩrire atĩ we Karo wenderea gũcera na mĩkora, gũkũ nĩkuo mĩkora ĩrĩgũtigaga. Ũguo nĩguo mũtumia wa Maceraiti anjĩrire. Akĩnjĩra either wĩrĩrithie, wĩke atĩa, mwĩna Ruthi wa mamu, o ũrĩa mwarehanire thibitarĩ mũrĩ erĩ, mũndĩhe mbia ciakwa. Na nĩguo mũtumia wa Maceraiti ahũrĩire Ruthi. Ruthi akĩmwĩra ye ndarĩ na mbia ciakwa, atĩ naye rĩrĩa aciarire, aciarire ciana ciake kũu, na atigire arĩha mbiru yothe, koguo ndekwenda mũcene. Ũguo nĩguo Ruthi erire mwene Maceraiti, na akĩrenga thimũ. Niĩ ngĩambia rĩu gũthaitha Ruthi. Ndathaitha Ruthi ngĩona ndarandeithia. Thikũ ya kana nĩrĩo ndonire thikũ nĩ cithirire, na nguo cia mwana gwĩkĩra mwana nĩ ithirire, nĩguo ndetĩkĩrire kwĩra Ruthi. Ngĩmwĩra he nguo ndatigire ha Soldier, thiĩ ũndehere nguo icio. Ruthi nĩguo okire na nguo. Rĩu niĩ ndatindĩte ngĩhoya mũthenya ũcio, ngĩciria Ruthi egũka kũnduta. Ruthi akinya aneire Soldier nguo. Soldier nĩwe wandeheire nguo. Akĩnjĩra huyo madam amekuja na Uber na mimi ndiye ameacha kama amepatia nguo. Soldier akĩnengera nguo. Niĩ ndahũrĩra Ruthi ndoyaga. Hwaĩ-inĩ nĩguo oire. Akĩnjĩra niĩ Karo maũndũ maku nĩ ndarĩkania namo, ĩra andũ anyu magũteithie. Ngĩra Ruthi ma mbeca icio ũrahũthithirie, ona ti kaba ũngĩandĩhithia onokorwo nĩ 20,000, kana ũndĩhĩre onokorwo nĩ 30,000. Akĩnjĩra ndekwenda mũcene na akĩrenga thimũ. Mwene Maceraiti nĩguo okire na andũ a media, na nĩ matũire na recording kau, makĩnjĩka interview, niĩ ndimoĩ, makĩnjĩka interview, niĩ ndimenyaga interview ĩyo ndekirwo nĩ yakĩ. Manjĩka interview makĩnjũra ũrĩa Ruthi ahorithĩirie, ndaiguire nĩ andũ arĩa mabuatagĩrĩra maũndũ ma kũhorithĩrio mbeca ũkarĩa. He andũ manjĩkire interview, na manjĩka interview magĩcoka magĩthiĩ. Mwene Maceraiti ndarĩha 25,000, nĩguo the following day anireleasire na akĩhe notification. Ndaima thibitarĩ thutha wa thikũ 2, niĩ ndiũĩ kana Ruthi nĩ ndagĩtarĩ aragia na kũu thibitarĩ, he ndagĩtarĩ wamwĩrire nĩ ndauma. Tondũ thikũ ya gatatũ Ruthi wa mamu nĩ ahũrĩire, akĩnjĩra nĩ ũraumire thibitarĩ, ngĩmwĩra ĩ, nĩ ũraheirwo notification, ngĩmwĩra ĩ, akĩnjĩra ndũkanacoke thibitarĩ ona ũblock mũtumia ũcio wa Maceraiti. Na nĩguo ndekire, niĩ ndamblokire mwene Maceraiti na maica makĩenderea. Na wĩtĩki guys, ndĩ mũkĩgu ngiuma thibitarĩ ndarĩhire Uber, ndathire kwa mũtumia wanjĩrĩte ndaima thibitarĩ thiĩ gwake wĩikaraga Kahawa West wĩtagwo Mwarĩ. Andũ a Kahawa West nĩ mũĩ Mwarĩ tondũ akoragwo na mũkawa mũnene Kahawa West. Nĩguo ndathire ngĩikara gwake. Ndaikara kwa mũtumia ũcio Ruthi nĩ ahũragĩra thimũ maita maingĩ, yani akũnjũria, yani yeye hakunisaidia but alikuwa ananipigia kuniuliza, yani endaga kũmenya kana nĩ ndĩrabuatĩrĩra ũhoro wa mbia ciakwa tondũ arĩ mũmaku, na nĩ amenyaga nĩ njũĩ nĩ arĩte mbeca ciakwa, so nĩ aikaraga akĩhũragĩra. Ndaikara ta wiki ta ndaikara ndaikarire kwa mwarĩ mweri mũgima. Nĩguo after one month Ruth ahũrĩire akĩnjĩra, Karo, tondũ ciana ciakwa nĩ cikwendete ĩ, na wĩna kĩronda gĩa CS ĩ, Karo ĩ, kota ngĩũka gwakwa ĩ tũikare nawe ĩ. After rĩu ndekwo maũndũ macio mothe nĩ Ruth, kota ngĩũka gwakwa ĩ tũikare nawe ĩ, after twaikara nawe ĩ, nĩ ndĩgũteithagia harĩa ngũha ngũhota. Niĩ na ũrimũ wakwa ndoire nguo ngĩthiĩ kwa Ruth. Ndathiĩ kwa Ruth ndaikara, ndamũkorire atarĩ na mũirĩtu wa wĩra, e wika, akoretwo bado abuta mũirĩtu ũngĩ. Nĩguo ndambirie gũikara na Ruth ngaruta wĩra. Hĩndĩ ĩyo Ruth ndanjĩkaga matharau, tondũ ũndũ wa mbere nĩ angerithĩirie ruo, koguo ndangĩahotire kũnjĩka matharau ma, koguo ndandutithagia wĩra mũritũ. Okĩra rũcinĩ akaruga, eka maũndũ, na niĩ ngokĩra ngaikara na ciana, tondũ nake nĩona ndĩna kĩronda, ndirahota gwĩka maũndũ. Rĩu harĩa tuokire kũhĩngĩcanĩra na Ruth rĩngĩ, niĩ ndonire nĩ ndĩrakuo wana. Njikarĩte kwa mũndũ, ndaikarire kwa Ruth wiki 3. Ndĩraikara kwa mũndũ, ti atĩ nĩ mbeca arahe, ti atĩ nĩ kũndeithia arandeithia, na mwana wakwa nĩ apart from kũgũrĩrwo pamper ĩ, mwana ũyũ nĩ arabatara maica ma rũciũ, angĩrwara ta ũmũthĩ ingĩambia kũ? Nĩguo ndonire Ruth wa mamu nĩ angua wana. Ngĩmwandĩkĩra message e wĩra-inĩ, ngĩmwĩra, niĩ Ruth ndigũikara gũkũ gwaku, niĩ ndĩrenda kuma. Ruth oka ũtukũ ũcio, Ruth oka ũtukũ ũcio, na ndikũhenania, Ruth nguo iria angũrĩire cia mwana, nguo iria ndagũrĩirwo social media, anjĩrire atĩ ndĩcitige okorwo nĩ ngũthiĩ. Karo kama unatoka huku, ndarigirwo kana nĩ revenge. Anjĩrire, nguo iria ciothe ndĩrakũgũrĩire za mwana ũcitige gũkũ. Niĩ guys ndatigire nguo, nginya nguo iyo ya mwana ũtige. Na ũguo nĩguo ndekire. Rũcinĩ ndokĩrire ngĩbanga nguo ciakwa, ngiuma ngĩthiĩ. Ngiuma rũcinĩ, ndokĩrire ngĩbanga nguo ciakwa, ngiuma ngĩthiĩ. Na before thiĩte nĩ ahũrahũrĩire andũ kadhaa na akamera atĩ Karo nĩ atiga njarĩria ũru na nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na ye niĩ nĩwe wanumire, na niĩ ndamwĩrĩte na gĩtĩo, niĩ Ruth nĩ nguma gwaku na nĩ ngũthiĩ thiĩ, tondũ ndĩrenda gũthiĩ kwetha kaũndũ ingĩkaga, tondũ kĩronda gĩkĩ gĩakwa, na ĩkorwo nĩ matumbĩ macio ngũcokia nyambie kwendia, niĩ nĩ ngũthiĩ gwetha kaũndũ ingĩka. Anjĩrire ndige nguo cia mwana na ngoi. Ngĩthiĩ kuma nja wa mũrango, Ruth akĩngucania haha mũgongo haha, akĩngucia ũguo nguĩte mwana, ndanyitĩte mwana na moko ũguo tondũ ndirĩ na macũ, andunyĩte kila kitu. Angucia ũguo thutha ĩ, akĩnjĩra, "Hebu chukua ile nguo iko pale." Na niĩ no ngũhũre, Karo, taoya ngoi ĩrĩa ũkue mwana. Ngĩmũria atĩ nĩthĩ ndwanjĩra ndige ngoi yaku, rĩu ningĩ nĩ wanjĩra atĩ njoke nyũmba njoe ngoi. Ngĩmũria, Ruth, we nĩ ũkoragwo na mũtwe mwega? Ũguo nĩguo ndamũririe. Akĩnjĩra atĩ njoe ngoi ĩyo ngue mwana. Nĩguo ndoire ngoi ngĩkua mwana. Ndoya ngoi ndakua mwana ĩ, niĩ thimũ yakwa, guys, niĩ ndikuga nĩ Ruth waikirie maĩ, no niĩ hakwa no njugire, no njuge nĩye, tondũ thimũ yakwa ngĩmĩkĩra mwaki-inĩ yarĩ sawa. Rũcinĩ ngĩũkĩra thimũ yakwa yarĩ nguo na ndĩonaga. Koguo Ruth ekire ũguo tondũ eciragia thimũ ĩyo ndarĩ nayo nĩyo yarĩ na evidence yothe na message iria twatũmanagĩra nake akĩnumaga, no message ndĩrĩ onacio. So guys, nĩguo nda nĩguo nĩguo rĩu niĩ rĩrĩa Ruth agucanirie, ndakuire mwana na ngoi na akĩnengera gĩcũũ kĩmwe, ngiuma ngĩthiĩ. Niĩ kuma ndaima ndathiĩ, niĩ ndũrĩte itekwarĩria Ruth wa mamu. Na niĩ guys, kĩa ndĩmwĩra andũ acio mũrumanaga social media, niĩ Ruth nĩ angerithĩirie ruo nginya mami witũ mũnjiari atarĩ angerithĩria. To imagine mũndũ anyuĩte mbeca ciaku, aingĩraga live hwainĩ, acio maranuma, aingĩraga live hwainĩ, aingĩra live hwainĩ akahothithia nani, mũthenya ũngĩ egũka e mũrĩu, na mũndũ agoka haha akanuma atĩ niĩ nĩ ndĩracambia Ruth. Niĩ ndicambĩtie Ruth. Niĩ gĩtũmi gĩa gũka kwaria ndeto icio cia media, niĩ nĩ ndoheire Ruth mwaka, tondũ ndĩrakirĩte na ndeto icio mwaka mũgima. No Ruth tũngĩthiĩ handũ athiaga akĩnjambagia, akĩraga andũ atĩ ngomaga na ũyũ na ũyũ. What is that? Mũndũ ahonoka endaga gũikara rini-inĩ ya kũhonoka, no ti gũikara ũgĩthũkagĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩtwa. Na before njũke social media-inĩ, na ndikũhenania, nĩ ndahũrĩire AC ngĩmwĩra, AC, niĩ nĩ ndakũhoya ũthi wĩre Ruth wa mamu atige gũthũkĩria rĩtwa. Ruth augire ndaragia na small toys. Mũndũ akwĩrĩte ndaragia na small toys na bado nĩ aragũthũkĩria rĩtwa, akĩraga andũ atĩ ũkomaga na ng'ania, ũkomaga na ng'ania. What is that? Who does that? Niĩ ndaimire gwake, guys, tiga ũmũthĩ ũyũ ndĩraria. Niĩ nginya mũini o wothe tũceraga nake ndirĩ ndamwĩra ndeto cia Ruth, even as nginya ndirĩ ndera mũndũ ũrĩa Ruth anjĩkaga. Niĩ ndĩrokire kwaria ndeto ici rĩrĩa ndĩronire is too much. Ruth nĩ arathũkĩria rĩtwa, nĩ arathũkĩria rĩtwa chini ya maji, na arathũkĩria rĩtwa kũrĩ andũ arĩa tũceraga nao. Rĩu nĩguo ndĩmũkomece na andũ mamenye maĩ, tondũ athiaga akiuga atĩ nĩ ndamũhĩtithanirie na mũhunjia wa kanitha fulani, atĩ atĩ nĩ ndaugire nĩ arĩire mbeca ciakwa, which is true. Athiaga akĩraga andũ, na andũ acio arera nĩ arata ake na nĩ arata akwa bado. So athiĩ amera mokaga makanjĩra. So that's why kĩu nĩkĩo kĩratũmire njokie ndeto ici social media. Niĩ ũndũ ũrĩa ngwĩra Ruth, nĩ wangerithĩirie ruo rũingĩ, nĩ warĩire mbeca ciakwa twĩna mwana wakwa, nĩ wandunyire nginya nguo iria wagũrĩire mwana na ngĩgũkirĩra. So Ruthi, nĩ ũndũ ũrĩa ngũkwĩhoya ũtigane nani na ũke wĩre andũ kũrĩa watwarire mbeca. Okorwo nĩ atumia acio a USA, ũmere niĩ ndwandĩhĩire thibitarĩ, wandigire thibitarĩ na mwana wakwa. Okorwo nĩ nguo, ũmere nĩ wandunyire nguo imwe na nĩ wandunyĩte nginya ngũi ũkĩnjokeria, na ũrĩa wanumaga ũkĩnjĩra tiwe wanjiarithirie mwana. Na andũ acio marauga atĩ nĩ njagĩire Ruthi gĩtĩo, niĩ ndiagĩire Ruthi gĩtĩo, tondũ ũkirĩte na ndeto mwaka mũgima ũgacoka ũgoka gũciaria ndeto icio. Nĩ ndeto cirakũgereria ruo, na andũ nĩ maninjanjaga gũkũ nja. Andũ arĩa me hakuhĩ naniĩ makiuga atĩ nĩ ndaugire Ruthi nĩ arĩa mbeca ciakwa. Rĩu nĩ ngwenda nĩ ndamwĩra ma wa kũnjĩtĩkia njĩtĩkie, na wa kũrega kũnjĩtĩkia njĩtĩkie. Na nĩ ndarĩkia story. Ehe, hĩ, mwĩroreri, macio nĩ mamwe. Tũgĩkire tũkĩambe tũkĩigue. Ĩĩ, tondũ ona ithuĩ maũndũ macio tũragĩkũiguĩra o gũkũ, tondũ tũrakĩmonete ũrĩ mũhuhu. Kaba we ũronete. Niĩ bathe ndiĩ Na ndikoretwo nginya he ngĩbuata. ndeto itanaheana. Nĩ ndauga niĩ Ruthi ananjethera athuri, ndikũriganĩrwo kuga, na ananjĩra atĩ ndagĩa mwana ndikararicage, nĩ arĩnyonagia kũrĩa tũrĩthiaga gwetha athuri tũkarĩha nyũmba, na akanjĩra ũrĩa ye akomaga, akomagia itĩ cia ngari agekwo nĩ arũme, atĩ to mũhaka ũrĩhe rumu, ona mbeca icio cia rumu ũngĩkĩrwo ngari-inĩ no ũcikie mũhuko na wĩke ũndũ ũngĩ nacio. Nĩ anjĩraga ũguo. Yes, na nĩ ndarĩkia. Wekagĩrwo ngari-inĩ no kũu. Anjĩrie ekagĩrwo ngari-inĩ tondũ no athiĩ rumu acemanie na mũndũ ũmũĩ, tondũ ena kĩremba anĩkwo. Rĩu anjĩrire ye hake akomagia gĩtĩ kĩa ngari. Nĩ ũrĩ wageria? Mhm. We, maũndũ nĩ maritũ. Maũndũ nĩ maritũhire ma chuma moto. Okay, ruo nĩ rũgano rwĩna kĩeha na nĩ rũgano touching. No niĩ tũtirĩ tũrarĩkia rũgano. We waiga nĩ warĩkia, we nĩwe warĩkia. Niĩ ndikwamba gũgĩthiĩ kũu ĩ. Ithe wa mwana nĩ ũkũmwĩra nĩ wagĩa mwana? Yes, nĩ ndamwĩrire, na sorry to say that ndaima thibitarĩ, niĩ ndiendete kwaria maheni, ndaima thibitarĩ ithe wa mwana ndamwĩra nĩ ndagĩa mwana, nĩ andũmĩire 13,000 na nĩcio ndarĩhire nyũmba nacio mĩeri 2. Yes, ndaima thibitarĩ ũguo nĩ andĩhi. Koguo nyũmba ĩrĩa yakwa na nyũmba ĩyo yakwa nĩ hĩndĩ ndĩraumire, nĩ hĩndĩ koguo na Ruthi he handũ erĩte andũ nĩ athamia. Niĩ Ruthi ndathamirie nyũmba ĩyo, nĩ hĩndĩ ndĩraumire. Ona TikTok ciakwa cia mbere ndĩrekagĩra o nyũmba ĩyo. Ndĩrathamire nyũmba ĩyo juzi, ndĩrakombora nyũmba ĩngĩ. Kana gekuma gekamũ Egypt? Kana nĩ kamwarabu. Nginya thaa ici? Aya. Ona mũngĩthiĩ TikTok page yakwa, ndĩtaga Carol Junior Official, nginya YouTube Carol Junior wa Maavocado, ndĩtaga Carol Junior wa Maavocado. Mwathiĩ YouTube Anyonia mbica. nĩmũkona gakamwana. We na ona ũkĩonanagia mbica rĩ, karagia gĩthweri kana gĩthũngũ? Ndĩkaragĩria Gĩkũyũ. gĩthũngũ na gĩthweri nĩ ciothe, tondũ rĩu ĩ, ithe, tondũ rĩu ndĩrakĩenda gũteithia. Ithe nĩ arĩa akona? Ndangĩkorwo ndakonete, nĩ tũrĩ twacemania TRM mũkawa thikũ cia Reaction mbere. yake yarĩ atĩa? Endaga kũi anjĩria atĩrĩrĩ, atĩ ndarahe mbeca tũkarĩa na mũndũrũme ũngĩ, atĩ ndĩmũne mwana wake mathiĩ nake. We no ũneane mwana waku? Na rĩu o ũgĩtuonagia rĩ, Na nĩ ma ũguo Ruthu wa mamũigaga atĩ we nĩ ũkomaga na arũme othe? Aigaga he arũme arĩa specific agwetaga macerebu, na ndeto icio cikanginyĩra. Na nĩ mai? Aca, niĩ ndikomaga gatarĩ mũndũ akĩenda gũgũthũkĩria. Nyanyie thauti, nyanyie thauti. Ko nĩko kana gakwa. Nĩ mamwĩroreri, kamwana Kena mĩaka tigakenya ĩigana? gaka. Thaa ici kena mwaka na mĩeri 2. Gaka tigakenya, nĩ ka Egypt. Nĩ Egyptian? Nĩ Egyptian. Nĩ Farao? Nĩ small, nĩ small Farao. Small Small Farao. Farao gũkũ Kenya. Rĩu Farao wa Kenya. Rĩu nĩ ũrĩ wathiĩ Egypt? Oni. Gũkonia grandparents. Gũkonia grandparents. O ndũngĩthiĩ mbere kũu kwĩna good wife. Good wife. Ĩ nĩ rĩu nĩwamenya mũtumia wake. Koguo kwanza ona ingĩthiĩ no njũragirwo. Arabu me wĩiru mũno, matiendete athuri ao mahikanie nja. Ehe. No mũthuri waku arĩ o gũkũ Kenya? Ĩ, mũthuri wakwa arĩ o Kenya, na ithe mũtigwa Sonko nĩ amwĩra nĩ ekũmwetha. Ona no aramwetha mũbairĩre kĩci igoti-inĩ. Ĩ. Rĩu rĩ, ndĩra atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkagĩrĩria chuma moto tondũ nĩ tũthire mũno. Sonko mũkuonana atĩa? O haha kũmenyana na Sonko, twamenyanire ngĩendia matunda, hĩndĩ ndathiĩte kũmwenderia matunda kũu. Matunda o maya? Ĩ, ndathiĩ ngĩamba ngĩingatwo nĩ bodyguard ciake, na niĩ harĩa ndoneire ga chance ndathire ngĩmũnyita na ndiamũrekirie. Nĩguo rĩu ndamwĩrire, mũnene, ũnjĩtagie matunda ma gwaku, ũkanjethera customer na kũu makagũra matunda, ngona gĩa kũhe mwana. Nĩguo twaikarire thĩ tũgĩcira, ngĩmũhe ũhoro wa ithe wa mwana, na nĩ monire kaũndũ kau gagĩtrend page-inĩ yake. Ĩ, page-inĩ ya Sonko nĩho ndatrend, yani kaũndũ kau hau nĩho ndatrendeire na andũ aingĩ makĩmenya. Yes. Rĩu thaa ici rĩ, thaa ici ũkinyĩte kũ? Maũndũ nginyĩte, okay, niĩ ndingiuga Sonko ndandeithagia tondũ nĩ wonaga nĩ anjĩta, anjĩra rehe matunda ma 5,000, kanja karora ndagũkũhe mbeca, mbeca ici ndĩrakũhea nini ũgebanga nacio. Nĩ wonaga nĩ anjĩra leta machungwa ya 5,000, rehe macungwa ma 3,000, ta rĩu thaa ici nĩ muona nĩ anjĩra ndware ma 3,000, anjĩtagia ũguo tũnini, yani andeithagia kahora kahora, na ingĩkorwo ndĩna ũndũ nĩ andeithagia. Kĩrĩa anjĩrire ye kana kaneneha nĩ egũgathomithia. Yes. Rĩu rĩ tũkĩrĩkirie Chuma to ndĩrenda tũrĩkie. Nĩ twaririe mũno. Nĩtwaririe Ndĩrenda mũno. ũheane ndũmĩrĩri yaku kũrĩ ũcio ũragĩkiuga nĩ angũtecire Niĩ mũno. Ruth wa mam ũtige gũthũkĩria rĩtwa chini ya maji. No okorwo guys ndaroka gũthũkĩria gũkũ public arĩ gũthũkĩria rĩtwa gũkũ gũkũ kũrĩ andũ aya aya as ndarathiĩ gũthũkĩria rĩtwa social media, no chini ya maji ground andũ arĩa nyendagĩria matunda, andũ arĩa ngoraga atĩ nĩguo nyone mũtu wa mwana, atĩ ngakora mũndũ ta Chuma Moto ngamwĩra Chuma Moto ngũrĩra matunda ma ngiri mwana wakwa ndakage kĩndũ, atige gũthũkĩria rĩtwa kũrĩ andũ acio, tondũ andũ acio nĩo maratũma nyone mũtu. Tondũ angĩkorwo Ngai nĩ andeithirie, Ruthi wa mamu ndakwĩhoya tiga gũthiaga ũgĩthũkagĩria rĩtwa chini ya maji. Andũ no manume na gũkũ igũrũ, no andũ matiũĩ kĩrĩa ndĩragerera na gũkũ thĩ. Na nĩguo ngire na ũhoro mwaka mũgima njoke njũke ndĩũheane thaa ici, he handũ ngereire. Niĩ ndakũhoya Ruthi wa mamu ũtige gũthiĩ ũkĩra andũ atĩ ngomaga na ng'ania, njĩkaga njĩka, ũguo ti wega. Ũkorwo nĩ face ũnjĩre ũguo, no ti ũthiage ũgĩthũkagĩria rĩtwa tondũ nĩ ndakaraga mũno. Huwa nakasirika sana. Ukiniharibia jina na kasirika. Na ũngĩona nginyĩte haha, na acio marauga atĩ nĩ kũrĩhwo ndĩhĩtwo thũkĩrie Ruth wa mamu rĩtwa, niĩ ndĩraria ũhoro wa ma. Na ũngĩona nginyĩte haha kwaria nĩ kũrakara, na niĩ gũtirĩ mũndũ ũndĩhĩte. Na ũcio mũrauga nĩ andĩhĩte, niĩ ona tũtioire nake, aramenyeire social media-inĩ. Yes, mwĩrore nĩ wagĩkĩigua. Pole, pole sana. Rĩu mũ Egypt niĩ onokorwo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mwĩroreri niĩ ngoragwo ndĩ nendete kũmenya mũno. Mũ Egypt ndarĩ akwĩra nĩ ekwenda mwana. Anageria nginya kũmuoya ngarega. Nĩ okorwo ndikũmũne mwana ndakanandeithia. Yes. Arabu nĩonete story kau ka Ruthi akĩhothithĩria na nĩ kamũrakaririe mũno, kau ona nĩko gatũmire amene biũ. Yes. Kaigua Gĩkũyũ kana kaigua akorwo nĩ Rĩu atĩa? angĩkorwo nĩ aranyona social media tũkĩaria onokorwo ndarerwo akĩtue egũkĩũria andũ arĩa maikaranĩtie Rĩu toĩ nake. send Koguo no money. no agũstokaga. Ĩ, na nĩ araigua ngiuga ngiuga Mbeca. nĩ Tũmani araigua mbeca, no ũtoĩ mbeca. Nĩ araigua tap tap the screen, Tap, share tap. the live, 1,000 ngiri, nĩ araigua tũmaũndũ ta tũu. Na no igua nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra gũkũ, koguo nĩ oĩ ngiri, nĩ oĩ ngiri Ona igĩrĩ. tũtamenyanĩte nake bado arutaga wĩra Koguo ũkĩona. ona thaa ici no agũstokaga, no agũrubua, no endaga kũmenya nĩ atĩa ũrathika. Yes. Mwĩroreri nĩ wakĩigua, niĩ no matunda haha ndĩrakĩrĩa na mũkĩndĩhĩre ma mena goro. Gatunda kamwe nĩ ciringi 30. Nĩ ndĩratara ũrĩte 300. Ona tiga tuma na Mike Sonko. Ndiũĩ nĩ atĩa tũngĩeka. Tiga tuma na Mike Sonko rĩu ndiragĩtigĩra kũrĩa, nĩ wakĩmenya ũgĩcemanĩtie na Sonko. Onakorwo ndarakũhe mbeca nyingĩ rĩ, ũcemanĩtie na Sonko enda ũgaikara ta Sonko, na nĩkĩo ndĩrakiuga ngĩrĩe matunda maya. Angĩkorwo nĩ ma Sonko akĩrĩaga, niĩ nĩwona na Sonko twĩ kĩndũ kĩmwe. Na Kĩndũ watia no kũgĩa mbeca. Tũgũthiĩ tũrĩkĩtie na tũtarĩkĩtie biũ DPP rĩ. Nĩkĩra tũmenyithie andũ aya kuma next week. Yes. Tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia ndeto njerũ. We have a new thing. We have a brand new thing. Brand new in town. Ya gũtũma mĩrigo. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia in details. Yes. Tondũ Ngai nĩ atũririkanĩte. Na tũgatuĩka brand ambassador handũ. Ndakwa ithuĩ ũrona haha rĩ, ũraria na CEO, brand ambassador. Twambe twaria na governor. Governor. Twarĩtie na governor. Na nĩ wakĩigua kuma Monday. Kuma Monday. Tũrĩ ma brand ambassador. A kambuni ĩho, kambuni ya kimataifa na nĩ njũĩ nginya nawe nĩ ũkũmĩpenda tondũ Nĩ ũkũmĩenda tondũ ĩrakũrahici ĩragwĩ ndienda kuga- Kũhũthĩria maũndũ. Kũhũthĩria maũndũ. We wĩ hau ũguo wendaga gwĩka maũndũ 1 2 1 2. Kahinda kau gakinya rĩ, tũgakwĩra maũndũ macio. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera tiga kuga njĩtagwo Karanja wa Gatũ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media. Niĩ no matunda ndĩrarĩa, namba yakwa nĩ ĩno ĩ haha thĩ. Mũirĩtu ũyũ nĩ egũtũhe namba yake, no wonde matunda maya metagwo imported pixels. No wonde by the no no deliver. Ĩ nĩ njĩkaga delivery. Namba yakwa nĩ 0790 119 528. Nĩcokere rĩngĩ. 0790 119 528. That's my number guys. Na nĩ ũretha mũndũ? Ndiretha, okay, ndĩ single but not searching. Botige na by the way gũka gũkũ kwendia matunda rĩ, waima kwa Ruthi wa mamu na matumbĩ-inĩ gũkũ wokire atĩa? Gũkũ nĩguo njũke nyambie kwendia matunda ĩ. Ndaima kwa Ruthi wa mamu rĩrĩa mũthenya ũcio anjikĩirie thimũ maĩ-inĩ tondũ no nguga nĩwe na ndietigagĩra ĩ. Niĩ ndacoka nyũmba gwakwa ĩ, ndiarĩ na ũndũ wa gwĩka, ndarigirwo ingĩambia atĩa. Ndathire Gĩthũrai he mũtumia wĩtagwo Mama Ndinda, na Mama Ndinda Ngai akũrathimage mũno tondũ nĩwe watũmire menye wĩra ũyũ. Nĩguo Mama Ndinda anjĩrire atĩ Karo, handũ ha gũikara ũguo ta mũndũ ũtaramenya ũrĩa weka ĩ. Guys, ndatindaga nyuma andũ thutha ndĩmahoyaga 500 kana gakwa ge kanini. Mama Ndinda anjĩrire, Karo, ona ndirakwenderi matunda ma mbere, ndĩrenda gũkũhe ma burĩ, ũthiĩ kũrĩa ũkũigua nĩ gũkwagĩrĩire wanjie kwendia. Ndokire haha na ngari, ona ndiamenyaga haha Ridgeways. Ndacukĩrio nĩ ngari haha, ndokire ngĩigĩrĩra matunda maya haha, ngĩambia kũrorarora kahe mũndũ ũranyona. Nĩguo ndagire matunda ngĩmoha na tũneti ngĩambia kũrũria. Mũthenya ũcio ndathũkũmire 2000. Ngiuga kumbe ona wĩra ũyũ no ũhe mbeca ũguo. Nĩguo ndambirie ngĩanjia gũthũkũma ngacĩbaga 5. Wende ũtigĩte kana kũ? Ndatiga ndĩkia ngarĩha bill. Ndarĩhagio igana o mũthenya. No ndaingĩra rũcinĩ kĩndũ thaa 4, ngaima haha kĩndũ thaa 2. Yes. Ndatiga ndakamĩra kana. Aya. Yes. Wakama. Kũ? Na wĩna ng'ombe? Aca, ti Ng'ombe ũkwanji kũiga rĩ? Ũrĩithi wa Ndatiga ng'ombe wa- ndakamĩra ũrĩithi wa ng'ombe juu wa mtoto mbia rĩ? mdogo sinajua kulangi. Ndatigaga ndamũkamĩra. Oh, Ng'ombe. wambirie gwatiga atakinyĩtie 6 months. Yes, yes, ona gatia karĩ ndanjirie gũgatiga ge ga 3 months. Okay, ndoria atĩrĩrĩ, haha no menya nĩ wega mũndũ akaerezwo akanyita. Ng'ombe ũkwanjia kũiga rĩ? Wĩ kwa Ruthu kana? Ti ng'ombe. Ĩgũkamĩra kamwana ongaga kĩ? Ĩ nĩ ndongaga O, nyondo. nyondo. Ĩni. O ũgakama na maĩ mahiũ. Ĩni, ĩhĩ. Ngetha kanyamũ ga gũkama ngamũkamĩra ngekĩra gacuba-inĩ. Ũgekama. Ĩ, ngekama. Rĩu wakama maita nĩguo gũ save time rĩ. Mũndũ wakama o ta ng'ombe. Ahe, he kanyamũ ndahetwo nĩ mũrata wakwa ga kũhihinya ũgakama. Niĩ ndiramenya by the way Jumamoto. Niĩ Kĩrĩa ndĩrona wambia kũ imagine ũkaiga kawangĩrĩ we wakama. Mwana nĩ egũkĩaga gũkũra na iria rĩkĩrĩ hau. Na mwana agĩkũra o wega. Nĩ ma nĩ na Ngai ane Ngai akũnda ngĩciria nĩkĩo Ngai akũrathimĩte. Koguo haha noho mũgũcemania na Sonko. By the way haha tũrĩ guys, haha hetagwo haha kĩrĩa Kiambu Road, Ridgeways. Hakuhĩ na Maridadi Motors. Hakuhĩ na Maridadi Motors. Na niho tu video twĩkĩrĩte haha before ya Mike Sonko. Niho na ithuĩ tũmũkorire. Arehete ngari ciake garage. Na ti ĩmwe. Aigire kwamba kũrehe ithano Ithano. ithano ũmũthĩ. Nĩguo icio ingĩ ithano cigoka. Nĩgetha ingĩ, nĩgetha na nĩwona ona haha thutha ũngĩrora wega background hena limousine. No yake. Nĩngũgwĩkĩrĩra gakata wĩ hena limousine, hena limousine haha no yake. Na nĩho akĩrĩ garage. Koguo haha garage wonania na Sonko agĩũka garage. Twarania nake agĩũka haha nĩho okaga garage. Yes, nĩho athondekaga. Na ti hĩndĩ ciothe okaga. He thikũ iria okaga, ndigũtinda ngiuga okaga rĩ na rĩ tondũ no ti kila mũndũ mwega. Mũndũ no amuohie haha. Yes. Koguo mwĩroreri, we wĩ hau ũguo na ũtinda ũkiuga gũtirĩ wĩra, gũtirĩ wĩra ũtangĩanjia. Na ndũrahitaji capital nyingĩ nĩguo wanjie wĩra. Tũbeca tũtũ tũnini wĩ natuo. Waku kwambia ũrabatara mbia cigana? Wĩra ta ũyũ, ona he andũ ndeithĩtie mokĩte, ũcio mokĩte inbox yakwa makanja, Karo nĩ tuonaga nĩ ũrutaga wĩra mũthaka na nĩ tũrenda kũmenya wĩra ũrĩa ndutaga. Andũ arĩa matoĩ niĩ nyendagia makorobia na macungwa. Makorobia na macungwa nĩkĩo njĩtagwo Karo wa avocado tondũ ndamenyekanire ngĩenderia KLG avocado, KLG the Don. Hĩndĩ ĩrĩa KLG nake okĩte ndatrendete gwĩka atĩa? Nairobi okĩte kũngũrĩra. Akenirio nĩ wĩra ũyũ ndutaga plus airĩtu a rika rĩakwa ti airĩtu aingĩ mendaga kũruta wĩra. So KLG acukiri ngari akĩnyona ngĩendia matunda. Akĩnjũria mũirĩtu mũthaka tawe arendia matunda, ngĩmwĩra yes. Nĩguo angũrĩire angũrĩire makorobia, angũrĩire makorobia. Angũrĩire makorobia ma 500 no andigĩire 5,000. Yes, na Sonko nĩ akoretwo nake, nake hau nĩho ndaimire, nĩ hau ngĩmenyana na Sonko. Akĩamba akĩhe mbeca cia mbere iria Sonko aheire cia kũ boost wĩra ciarĩ 40,000. Kumania na hau rĩu aheaga tũbeca tũnini, yani mbeca akona nĩ ahe 5,000, 10,000, no ti kũhe, nĩ matunda agũraga aga promote wĩra wakwa na niĩ ngahota kũrũgama hau hangĩ. Rĩu ingĩkorwo ndĩna ũndũ thĩna-inĩ, nĩ thiaga na ngamwĩra na akandeithia. Ta rĩu ingĩenda tũbeca twa gwĩka kaũndũ, nĩ thiaga ngamũrĩrĩra ngamwĩra mũnene ndeithia handũ fulani na akandeithia. Yes. KLG nake no kũhetũka hetũka haha. Ona KLG akoragwo haha, atindaga o haha area cia haha, nĩ ndĩmuonaga. Akachuma moto ona niĩ ngĩciria kũiga biacara rĩ. Thamĩra we area ĩno. Barabara ĩno rĩ, na nĩ ũiguaga Kiambu by the way nĩkuo gwa itonga. Barabara ĩno rĩ, Kiambu Road ĩno rĩ, gũkũ anga nĩkuo gwa itonga. Ona mĩaraho ĩrĩa ndĩrona ĩkĩhetũka haha rĩ, Nĩ marimo ta rĩu niĩ njĩrĩga kuona limousine rĩ. Kaba we ũrauga wĩrĩga kuona. Kĩinũkia baby Eh? June. Kaba we ũrauga atĩrĩrĩ wĩrĩga kuona niĩ ndirĩ ndona nĩ ndĩ ya mbere. Ĩĩ, Ona ndĩrenda ndona. tũrĩkie thiĩ harĩa. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ tũragĩthiĩ Na kũrĩa. tuona nginya tuona Ĩĩ, ngari nĩ kwega nginya biũ. bulletproof. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Sawa. Ĩni. Ĩĩ acio nĩ mafans maitũ. Ĩĩ. Nĩ tũroka. Ĩĩ nĩ Ĩĩ. sawa. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ twethe harĩa online. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ, Mukuchu. Ĩĩ. Ĩĩ macio no mafans marakorwo magĩtũgeithia. Yes. No nĩ tũikarĩte handũ bara na ithuĩ twendaga tũgathiĩ ground Ĩĩ. nĩguo tũkwĩraga. Ta rĩu nĩ tuona mũirĩtu matunda Tamba make ũnengere haha. kĩrĩa nengera nengera imported pixel. Ngwethere karĩa kanini. Etha karĩa kanini nĩguo ndehe mbeca nyingĩ. Koguo mwĩroreri ithuĩ no tũragĩthiĩ na mbere. Nĩ egũcokera namba. Cokera namba. Nĩgetha rĩrĩ. Nĩgetha rĩrĩ nginya rĩrĩ. DPP. Tamba ũnyite haha niĩ ũkĩmeraga. Tũrenda acokere namba nĩgetha nginya rĩrĩ. Angĩkorwo we nĩ watũmĩte mbeca Ĩĩ. ũgĩtũma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ reverse Reverse. reverse rĩu ũmũtũmĩre rĩu ũmũtũmĩre direct namba-inĩ yake. Rĩu Angĩkorwo thaa nginya ici- iria atũmĩrĩrwo nĩ acokirie agĩtio rĩ. Ĩĩ. Kana no ũtũme rĩngĩ by the way, o twĩciragia nĩ ciamũkinyĩire. No rĩu no ũmũtũmĩre rĩngĩ. Cokera namba Na rĩu rĩ. nĩgetha wĩre andũ kũrĩa kũrĩ mũndũ angĩũka kũgũra matunda no ũmethere harĩa ũrĩ na ũmere nginya mũndũ angĩenda gũtũma gũgũsupport gũikia stock no agũsupport. Na wanĩrĩre. Oh guys, ũngĩenda ũngĩenda kũgĩa namba yakwa in case nĩ ũrenda gũ support wĩra wakwa kana no wende kũni boostera wĩra kana kũnyongerera ga stock, namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 119 528 0790 119 528. Rĩtwa rĩa M-Pesa ĩrutaga rĩrĩkũ? Ĩrutaga Caroline Macharia. Caroline Macharia. Yes. Hena nĩ twaririe mũno na ndĩraigua No, kũrĩa na nĩ ndĩra No wega tuge atĩrĩrĩ. Na angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrakĩigua rũgano rũrũ hena ũndũ ũngĩongerera tũkorwo tũhingũrĩte. Angĩkorwo nĩ wakĩigua nĩ wagwetwo hau na tokorwo ndeto ũcio nĩ ũrakĩigua ti cia ma nĩ wega onawe ũtwethe tondũ ithuĩ tũtikoragwo bias. Nĩ wega ũtwethe ona ithuĩ nĩ tũgũka tũgũthikĩrĩria. Ithuĩ twetwo nĩ gũthiĩ twĩkaga atĩa? Nĩ gũthiĩ tũthiaga. Yes yes ndarĩkia. Thank you very much. Na o ta ũguo gwagĩtuĩka na ithuĩ tugaga mũrũgamo ũrĩa wagĩkorwo ũkĩario haha nĩ mũrũgamo wa mũgeni witũ. Koguo ũguo akorwo akĩaria nĩ mũrũgamo wake, ũcio tiguo mũrũgamo wa Kikuyu Star TV, ũcio tiguo mũrũgamo wa Chumamoto Media, ũcio tiguo mũrũgamo wa Kikuyu Nation, ũcio nĩ mũrũgamo wa ũrĩa wakorwo akĩheana rũgano. Na niĩ ndigũthiĩ na mbere gũkinyia hau, njĩtagwo Karanja wa Gatua. Thutha wa kamera tũkiuma na kairĩtu gagĩtagwo, ĩgegwĩtagwo atĩa? Etagwo Karo wa Mabado. Karĩa kangĩ ge thutha wa kamera. Karĩa getagwo nĩkĩ ũrariganĩrwo? Ũrariganĩrwo Etagwo nĩkĩ? Alice. Getagwo Alice. Nĩkĩ? Kuma kũrĩa gwa Kikuyu Nation na Kikuyu Nation mwenyewe kũrĩa ũgĩkaine ta Kĩariĩ Kĩariĩ Kenneth onake Nĩwega uge atĩrĩrĩ. onake akĩrĩ o area. CEO wa Kikuyu Nation. CEO wa Kikuyu Nation. Ĩĩ onake he harĩa na Alice ũrĩa ũragĩtũrora mwena ũrĩa ũngĩ wa kamera no na Paxton Chege wa Ngunya nĩwe ũrandorera yakwa hau thutha onake tũkĩrĩ nake haha ũguo na Ngai amũrathime mũno nginya mũthenya ũngĩ nĩ tuonane na ũthiĩ na mbere na gwĩtũma. Na ndamwĩra rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Carol Junior wa Maavocados. YouTube Capital reta Carol Junior wa Maavocado na TikTok Carol Junior wa Maavocados. Na nĩ ainaga. Na nĩ nyinaga nyĩmbo cia kĩgoco na ndĩna rwĩmbo ndĩrarutire rũrũ karũgano gakwa. Karũgano gakwa ga kũrĩa ndaumire ingĩrwo nyandĩke no njite maithori ndaririkana Ngai kũrĩa ũndutĩte na kũrĩa ũrandwara nĩ kũraihu mũno. Nĩruo ndĩra nĩ rwĩmbo. Na nĩ rwĩmbo rwega takĩ na nĩ rwĩmbo rwega takĩ na naigua nĩ karũgano gake kũrĩa Ngai amũrutĩte nginya akamũkinyia haha. Na by the way angĩkorwo wĩ hau na ũikaraga ũguo nyũmba nĩ wega ũke ũrie business ideas, oya namba ĩyo yake kĩamĩcokere rĩa mũico rĩu woe namba ĩyo no ũngĩkorwo na ũiru kwaga gũteithia kairĩtu. Ona ndakwĩra he andũ ndeithĩtie, he mũndũ ndeithĩtie ikaraga Kayore, madamu arĩ na thĩna ngĩmwĩra handũ ha kũnyitwo nĩ stress ũikare nyũmba ĩ ũka ngũkombere ciringi 1000 wambie wĩra na ngĩmũne 1000 na ngĩmwĩra we wendia ũnjokeri ciakwa tondũ nani no kũhacũ ndĩrahacũ. Ĩĩ koguo ndĩrenda ũcokere namba nĩgetha we angĩkorwo wĩ hau ona wĩ mwanake bathe Kiambu Road ĩno ũngĩũka ona nĩ citinagĩra nyeki gũkũ nĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩenderia anything na kana kĩrĩa angĩkorwo atĩ nĩ wega ũmũhoe ideas na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kwambia capital no ũhoe DPP haha. Ĩĩ niĩ no ngombe. Niĩ ona mbeca niĩ no ndingĩkwagĩra rĩngĩ 500 kana 1000 ya kwambia no ndinagĩkiuga mũkĩnjĩtie. In fact ona niĩ mũndũ ndikĩrĩ. wothe wĩ hau na nĩ ũrenda kwanjia wĩra na nĩ ũrenda gũkomberwo kuma 1000 ũka gwĩka. Heana namba yaku. 0790 119 528 90 119 528. Na nĩ wega twĩtegemere, na nĩ wega mũno ngwĩra andũ arĩa mũhothithagĩri mũndũ, wahothithĩri mũndũ onokorwo mũkũgayana mbeca na gatagatĩ, no kũrĩa mbeca especially cia mũrwaru kana mũndũ wĩ in a labor pain nĩ ũru mũno. Na Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ arĩa mwathikĩrĩria, na arĩa mũkwenda kũrumana no mũrumane bado. Ngai amũrathime. Ĩni, Ngai amũrathime mũno. Na namba yakwa nĩ ĩno ĩ haha thĩ ya Kikusta. We nĩ wandĩkaga namba yaku? Yakwa onayo ĩrĩ o hau. Ĩni, ĩyo ya 0702 119940 nĩyo yakwa. Ya Kusta nĩyo ya 0708 nyam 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 nyam. 8773. Namba ĩyo rĩ, nĩ ya maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, enquiry. Ũndũ wa kerĩ, no ũtũme kĩndũ in support ya reverend. Na ũndũ wa ndauga nĩ maũndũ maigana matatũ. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũndũ na ndũrĩ na mũndũ, no nĩ inbox gwethere mũndũ. Yes, nĩ ũguo. Yakwa nĩ ya maũndũ merĩ tu, nĩ kũ inquire na gũgĩtũma support. Ngai amũrathime mũno.